Tuigure ciugo cia gututongoria iria irauma Ndari 13 verse 30. Na rĩrĩ Karebu agĩkĩria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa akiuga atĩrĩ, rekei twambate o rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio nĩ gũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga kũũtoria. Rekei tũhoe. Nĩ tuoka mbere yaku Baba tũgĩgũtia na tũgĩkwambararia rũcinĩ rwega tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai. Thengio nĩ gũtwarahũra na mĩhũmũ na ũgima wa mwĩrĩ nĩ tondũ Ngai witũ umo hamwe na ithuĩ. Gwata rĩrĩa tũkĩrire gwata ihinda rĩrĩ Jehova nĩ tũkuonete nĩ tondũ we ndũtiganagĩria andũ aku makwĩhokete Ngai. Na rĩu ihinda rĩrĩ Jehova matu-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru ithe witũ. Twahoya gũkorwo gwaku ho, Roho waku mũtheru acere na nĩgetha Ngai witũ tũtungatĩre no tuonekere. Tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ ithe witũ. Twaregana na hinya na roho wothe wa mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kona ciothe nĩwe twanengera cia kanitha ĩno Baba. Andũ othe twahoya ũgĩtuĩkaga gũtũtungatĩra na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twetĩkia. Amen. Praise team. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Nĩ kĩroko kĩngĩ kĩega twĩ mbere ya Ngai. Kĩrĩkanĩro kĩratũririkania atĩ kĩũmbe gĩothe kĩrĩa kĩrĩ na mĩhũmũ nĩ kĩgoce rĩĩtwa rĩa Jehova. Na rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai, reke ithuothe twĩrekererie harĩ Ngai, reke tũmwĩre nĩ mwega, nĩ agĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ. He is a good God in our lives. He has been a faithful God. He has walked with us. Na hingo ciothe rĩrĩa tũrĩ mbara-inĩ, our good Lord has always won the battles for us. Koguo rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na gũthathaiya, ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ mwega. Gũtirĩ ũngĩ mũtũrĩre-inĩ waku. There is no other God but Him. Yes, Lord. Reke agĩe njĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ. Reke agĩe njĩra tũnua-inĩ twitũ. Reke agĩe njĩra mĩciĩ-inĩ itũ. Ona nginya bũrũri-inĩ witũ tondũ nĩwe Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Yes, Lord. Gĩa njĩra Jesũ. Gĩa njĩra. Gĩa njĩra Jesũ. Gĩa njĩra. Gĩa njĩra Jesũ. Gĩa njĩra. Jesũ. Gĩa njĩra. Gĩa njĩra Jesũ. Gĩa njĩra. Gotira wako
Jesu gotire wako igananio nawe gotire wako igananio na Jesu gotire wako igananio nawe tobo dadaye Jesu. Yes Lord, we worship you Lord, we say you're worthy of all our praises this morning. There is no other God but you. Yes Lord, we worship you God, we say you're worthy Lord. You have given us beautiful ashes Lord. We worship you in the beauty of your holiness Lord. Gotiri ogyohana tawe mwadi. Gotiri ogemetorere ito gai. Gotiri Lord gai. There is no other God but you Lord. Yes Lord, we offer our praises this morning. Yes Lord. Thank you, we worship your name, O God. We adore you, King of Kings. Kaito hoya mahoya magwataniro. Twaguteana twakwambararia muthamaki mwene hinya wothe. Kona mwathani ni ukoretwo ri Ngai hamwe na ithwe. Tukuite kida ya mwathani utuhotanire Ngai ugaturuirira. Hamukira ngumo na goci mwathani ni mawiko mara wikite ukagagia ngoro ici citu ukagagia miturire itu mwathani. Kona ithwe no twikite uguo mwathani no tukwihitia ma tukena tugiciria mwathani ona tugitarania Ngai. Tukwihitie tukiona tukigenda mwathani ona tugithugunda Ngai ona gutira wira-ini waku mwathani. Twenda kugwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku mwathani tũgũthaitha wĩtĩkĩra gũtũtheria Ngai na nĩgetha tũtuĩke magongona marĩ moyo rũcinĩ rwega mangĩruta mũtararĩko wa mũthaka wĩ mũciĩ wa matu-inĩ mwathani nĩgetha ũgũkinyĩre Ngai na nĩgetha wĩtĩkĩre kũrekereria kĩrathimo gĩaku Ngai. Kiugo gĩaku kiugaga atĩ ithuĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie naguo ũhoro wa ma ndũngĩkorwo thĩinĩ witũ mwathani na nĩkĩo twenda kũhera mehia ma arata aitũ mwathani ma bũrũri witũ mwathani ma aciari aitũ mwathani ma tũciaranĩirwo mwathani twenda kũhera mbere rũcinĩ rwega tũkiuga nĩtwahera mwathani nĩtwahera mwathani tũgwĩkĩte tondũ ũtangĩkenio nĩ ithuĩ mwathani ithuĩ nĩtwĩkĩte ũru ma mwathani ũngĩtũcũthĩria mũciĩ wa matu-inĩ mwathani no wona mwathani nĩtũkwambithĩtie rita rĩngĩ Ngai na nĩkĩo twenda kũhera mbere yaku rũcinĩ rwega mwathani hamũkĩra goci mwathani gwĩtĩkĩra gũtũtheria hamũkĩra riri na gĩtĩo ciothe mwathani twakũnengereria Ngai ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku mwathani rũcinĩ rwega nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhe rũtha rwa gũka kĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai gwĩtĩkĩra gũtũhe rũtha rwa gwĩtaũkwo na kũmenya atĩ nĩtũkwĩhĩtie mwathani twenda gũgũcokeria ngatho tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ mwathani gũtũhe meciria mega mwathani gũtũhe mawĩra ma kũruta mwathani gũtũhe bamĩrĩ ici citũ mwathani twenda gũgũcokeria ngatho hamũkĩra goci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku mwathani gũtũhe bũrũri mwega mwathani gũtũhe mbura ya kĩmera mwathani twenda gũgũcokeria ngatho ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku mwathani hamũkĩra ngatho kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro citũ mwathani tũngĩgũthukĩra kĩ mwathani kana twoire gĩkombe kĩa honokio tuge nĩ wega mwathani ũrarekereirie mũrũguo mwathani na nĩgetha akue mũtharaba-inĩ na nĩgetha tũhonokio nĩtwenda gũgũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩa ũhonokio mwathani hamũkĩra gociri na gĩtĩo ciothe mwathani ciaku nĩ gũtwĩka wega Ngai ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku gatũrũme ka ũthingu gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga nĩwe mwathani gũtirĩ na Ngai ũngĩ igũrũ na thĩ tiga nĩwe mwathani mwega na ũrĩ mwĩhokeku mwathani nĩtũrenda gũtega arata aitũ moko-inĩ maku nĩ kũrĩ mokĩte thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ mwathani hangĩ nĩ mokĩte ngoro ciao cinamĩte mwathani nĩtwagũthaitha rũcinĩ rwega mwathani wĩtĩkĩre gũcinamũra no kũrĩ mokĩte makinyĩte mũico mwathani ona no kũrĩ mokĩte rũcinĩ rwega makuĩte mĩrigo maritũhĩire mwathani hĩtĩkĩra kũmaũrwo maicokiri rĩaku tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku mwathani twenda gũtega ngoro citũ na kũrũwe mwathani hĩtĩkĩra mwathani gũtwarwo nĩtwagũthaitha rũcinĩ rwega nĩ kũrĩ marakũrĩra tondũ nĩ marahĩtũkĩra maũndũ mamaritũhĩire mwathani nĩ kũrĩ marahĩtũkĩra macira-inĩ mwathani ũkorwo macirĩrĩre ona no kũrĩ marahĩtũkĩra icio no kwa mwĩrĩga no mwĩrĩga ũngĩ mwathani hĩtĩkĩra gũkana nĩgetha maũra rũcinĩ rwega nĩtwagũthaitha Ngai haweka guo mwathani ngumo na ũgoci nĩ ciaku no kũrĩ arata aitũ maracana tondũ wa gũtigwo nĩ andũ ao mwathani hĩtĩkĩra kũheana thayũ gatagatĩ-inĩ kao mwathani no kũrĩ maracana tondũ wa andũ ao kũrwarĩrwo nĩo mwathani ona no kũrĩ maracũthĩria makona rũciũ nĩ kũracokwo cukuru mwathani macũthĩrĩria mbere na thutha makona matirĩ na kĩrĩgĩrĩro Ngai hĩtĩkĩra gũka rũcinĩ rwega na nĩgetha ũheana kĩrĩgĩrĩro mwathani no kũrĩ maragũthaitha wĩtĩkĩra kũmatuga na cukuru fees mwathani hĩtĩkĩra kũmahe nĩtwagũthaitha rũcinĩ rwega kuona Nani na Daudi ũramwĩra atĩ we nĩũkumbatũragia guoko ihinda rĩakinya mwathani ũkahũnia kĩũmbe gĩothe mahinda marĩa kĩbatarĩte mwathani rũcinĩ rwega nĩtwagũthaitha wĩtĩkĩra gũkumbatũria guoko gwaku mwathani na nĩgetha ũhũnie ngoro yothe ĩrĩa ĩbatarĩte nĩtwagũthaitha Ngai na weka ũguo mwathani ngumo na ũgoci nĩ ciaku twenda kũneana kanitha witũ na kũrũa mwathani kumana kũrĩa rũgongo kuma January
celebrate mwathani mahinda maria maraikaraga thĩ na nĩgetha matũcirĩre mwathani hetĩkĩra kũgĩaga gatagatĩ-inĩ kao mwathani na nĩgetha magĩtũcirĩre wakoragwo wĩ gatagatĩ-inĩ kao mwathani matongoragie makiumagara na magĩcoka mwathani nĩtũrenda kũneana members itũ na kũrũa mwathani nĩtũrenda kũneana leadership ya kanitha twenda kũneana elders itũ na kũrũa mwathani atongoria ikundi nĩtũrenda kũmahotha moko-inĩ maku rũcinĩ rwega mwathani hetĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa magũthiĩra mwathani nawe ũkamacokaga thutha hetĩkĩra kũmambaragia from this glory to another glory mwathani twagũthaitha Ngai hetĩkĩra kũmatugaga na ũtugi wa magegania mwathani hetĩkĩra kũmaheaga ũgĩ tondũ ũraheire Sulaimani mwathani na nĩgetha mahinda marĩa makũbĩci andũ rũru rũrũ manengerete mwathani magagwĩtongororia makĩmenyaga nĩ wĩra waku mararuta mwathani na makĩmenyaga mũcara we nĩ wonyitĩte mwathani na we koguo mwathani ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai kũrĩ mahinda tũgũkorwo tũkirĩte ki mwathani na nĩgetha kiugo gĩaku kĩario mwathani nake mũheani wa kiugo nĩtwamweneana na kũrũa mwathani twende gũgũthaitha wĩtĩkĩra kũmũhaka na ihaka rĩa mwanya mwathani na nĩgetha kiugo gĩaku gĩthera igũrĩrie mĩtũrĩre itũ mwathani hongera nĩ twagĩrĩire gũkanio kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku mwathani no twĩrĩgĩire gũkanio nĩwe Ngai hongĩcotherio no tũbatarĩte kũmbũrwo na tũmbũo rĩngĩ no twĩrĩgĩire kũmbũrwo nĩwe mwathani ona ngĩcotheria mwathani wana tũbatarĩte gũkũmwo no twĩrĩgĩire gũkũmwo nĩwe mwathani tũkwenda kwĩhotha moko-inĩ maku mwathani na nĩgetha wĩke na ithuĩ ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire na we koguo mwathani ngumari na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku na nĩ thĩinĩ tu wa Kristo Jesu twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ thamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete wĩkaga gũkũ thĩ tũramũthigicĩte Thank you. Rĩu nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa presentation na tũkwambĩrĩrio nĩ church choir. Marũmĩrĩrwo nĩ mĩrĩngatia. cha enzi Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Pengine milimani utanituma niende mabondeni, pengine mabondeni wataka nipeleke neno, dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Niko hapa nitume niendelea, niko hapa nitume niendelea milimani watanituma niende mabondeni wataka nipeleke neno, dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu.
Bwana ninaomba hivi leo uniongeze nguvu, kwa maana kamwe sijui wataka niende wapi. Ila jambo moja ni hakika, wala kamwe sina shaka, unanitaka niende nikahubiri neno lako. Unanitaka niende nikahubiri neno lako. Milimani, milimani, utanituma niende. Mabondeni, mabondeni, wataka nipeleke neno. Ni dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Nitasema niko hapa, nitume niendelee. Nitasema niko hapa, nitume niendelee. Kwanza nitaanza hapa na majirani zangu, kwani nuru hii lazima kwanza iangaze karibu, na ndipo hatua kwa hatua shime nitasonga mbele. Kadri uniwezeshavyo nilipeleke neno lako. Kadri uniwezeshavyo nilipeleke neno lako. Milimani, milimani, utanituma niende. Mabondeni, pengine mabondeni, wataka nipeleke neno. Ni dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Nitasema niko hapa, nitume niendelee. Milimani, pengine milimani, watanituma niende. Mabondeni, bondeni, wataka nipeleke neno. Ni dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Nitasema niko hapa, nitume niendelee. Nitasema niko hapa, nitume niendelee. Haleluya, makofi. Tumahorera irohero wega. Wakatia. Mwathani agocwo kanitha. Itekia itu. Mwathani agocwo. Tagwa maitha wa Gatia. Jesu ni mwega, ni ahonoketie. Ndĩrenda kũina rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ ngoma hakĩte mehia mũcamo nĩgetha kũrage o kahoro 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 tekũmenya. Koguo wĩmenyerere, ndĩrona meciria ta mena cama, ũmenye nĩ mũcukanio mahakĩte amakũtĩte magĩcama nĩgetha wameria makũrage o kahora. DJ, no kĩnjĩkĩre gathauti kega. Kĩrĩa kĩrũrũ nĩkĩakagwo mũcamo, o nĩguo mũndũ agĩkĩmeria. Reka igue ũrũrũ wakĩo, o mũndũ nayo taramenya. Saitani na wara wake akĩmeria mũcamo, omeragia gĩkuũ kahora akĩtemeria mũcamo. Komakura kĩo kahora akĩtemeria mũcamo. Komakura kĩo kahora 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 uthigunde woracario. Tũrĩa Herode acaragia amwathani-inĩ gwamũrage. Hoko wa thĩ ũhungio biũ, ona tondũ wĩ matigari. Rũgama na wĩkũrane, tondũ thingu na ũtheru ciagithĩtio kĩene biũ, ona tondũ wĩ matigari. Rũĩ rũhonokio na hinya, amũthingu wĩ matigari. Rũĩ rũhonokio na hinya, na hinya, na hinya. Mugaga tũtingĩina rege.
munene wakonia ate gotire mehia ana te indo cia thĩ no irĩ bata gũkĩra muoyo waku mwene andũ mahetwo mĩhang'o atĩ maracario toga amatano iga maũkinyĩre rũcia meyeka moraga ahakĩte meya mũcamo kamakora gĩokahora ahakĩte meya mũcamo kamakora gĩokahora kahora kahora mũthingu nĩwe ũracario Tolea Herode acaragia amwathani nĩguo amũrage we oko wathĩ ũhukio biũ na tondũ wĩ matigari rũgama na wĩkũrane tondũ thingu na ũtheru ciagithĩtio kĩene biũ ona tondũ wĩ matigari rũgama na ũhonokio na hinya amũthingu wĩ matigari rũgama na ũhonokio na hinya na hinya na hinya hey hey kweli mũndũ ũrĩa ũkũra nĩtũganaga na wandogo maruo marĩa tuonetio magĩtũcoketie kwĩ Ngai itwaiyomaiyo nĩ Saitani ũcio endithie atĩ nĩ mũrata ana no tũĩ wĩra wake nĩ kũiya kũnũha kũraga ahakĩte meya mũcamo kamakora gĩokahora ahakĩte meya mũcamo we kamakora gĩokahora kahora kahora mũthingu nĩwe ũracario tarĩa Herode acaragia amwathani nĩguo amũrage mwĩhoko wathĩ ũhingio biũ ona tondũ wĩ matigari rũgama na wĩkũrane tondũ thingu na ũtheru ciagithĩtio kĩene biũ ona tondũ wĩ matigari rũĩ rũhonokio na hinya amũthingu wĩ matigari rũĩ rũhonokio na hinya na hinya na hinya mũtikĩhũra karohe matua mana ihenya na tũcokerere Ngai itondũ rĩa kũrathĩ rĩu nĩ kũrĩaga andũ mena mbuĩ andũ ethĩ na mena hinya nĩo Saitani ehĩtĩire ekũmahũrĩrĩria gĩkuũ-inĩ rũcio rwitũ rũcikimane ahakĩte meya mũcamo kamakora gĩokahora ahakĩte meya mũcamo kamakora gĩokahora kahora kahora mũthingu nĩwe ũracario tarĩa Herode acaragia amwathani nĩguo amũrage oko wathĩ ũhukio biũ ona tondũ wĩ matigari rũgama na wĩkũrane tondũ thingu na ũtheru ciagithĩtio kĩene biũ ona tondũ wĩ matigari rũĩ rũhonokio na hinya amũthingu wĩ matigari rũĩ rũhonokio na hinya na hinya na hinya gũtirĩ ũtanda iguĩra Ngai witũ arogocwo nĩ ihinda rĩa JPRC na mekuma na rwĩmbo 72 rwerũ na 58 rũrũ rũkũrũ after that all men nĩ mekuma na rwĩmbo macaragie na 272 new na old 215 JPRC
njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku Ngai wakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa nene o kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni igĩkũgoca irĩma nĩ ikenagia maitho mũno na karũhuho no gakenagia ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ningĩ ndaririkana Ngai kĩheo gĩaku kĩa magegania Jesũ Kristo akuire atũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene kũri Jesũ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ gatũũra kumagia rĩĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Arume mweha, arume. Weni kai. Mukio haha mbere. Muke narua. Anake ukirai kai. Kũina rwĩmbo namba 372 ũnjarahure mwathani 372 ũnjarahure mwathani 372 ici igũrũ ũnjarahure mwathani ũnjarahure njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku ũnjarahure mwathani ũnjarahure njetereire Jesũ kũigua naguo thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norio thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo warĩ wa ithe witũ gũkiuga atĩa andũ aingĩ saroiga nĩo ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ muhoro nĩkaba ũthiũ
ngondao yanga ariukio waku thayu ngoro-inĩ thayu ngondao ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku nawe mũrũ wa ithe witũ Jesũ arakwĩra ikaba wĩ muoyo na nĩ gũkua kwĩte arauka ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũka thayũ ngoro-inĩ thayũ ngondao ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ ngondao ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ ngondao ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ ngondao ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku rĩu nĩrĩo ihoya rĩa athuri Ngai tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ ihinda rĩa praise team. Praise team ĩkĩrĩkia ĩtũtware hau angĩ na mass choir. Nimekuja kwako kulinua jina lako, kwani wewe watosha, wewe furaha yangu, oh, wewe watosha Bwana, Bwana. Nimekuja kwako kulinua jina lako, kwani wewe watosha, wewe furaha yangu, oh, wewe watosha. Sema Bwana, Bwana, nimekuja kwako kulinua jina lako, kwani wewe watosha, wewe furaha yangu, oh, wewe watosha. Oh Bwana, sisi tumekuja kwako kulinua jina lako, kwani wewe watosha, wewe furaha yetu, oh, wewe watosha. Sema Bwana, Bwana, tumekuja kwako kulinua jina lako, kwani wewe watosha, wewe furaha yangu, oh, wewe watosha. Tunainua
tukisema e Bwana, katuokoa kutoka mautini. Tunasema e Bwana, tunakiri uwezo wako. Wewe watosha. Tunainua mikono yetu tukisema e Bwana, katuokoa kutoka mautini. Tunasema e Bwana, tunakiri Bwana, wewe watosha. Sisi Bwana tunasema wewe watosha, wewe watosha, wewe watosha, wewe watosha, say wewe watosha. Aya, turugame twinire Mwathani. Tuanze kwa kupiga makofi. Sera seranga iserotora dimne. Sera seranga iserotora dimne. Sera sera weka iserotora dimne. Sera seranga iserotora dimne. Oge shelera ya kiona idotora dimne. Sera seranga iserotora dimne. Oye sera kolia tumia baba maradimne. Sera seranga iserotora dimne.
aroka gũtũrathima nĩ ihinda rĩega rĩa kũnyitwo ũgeni rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ. Mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niongeze volume kidogo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũce. Jesũ nĩ Mwathani nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ngwaya mweke ũndũ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũigue mwĩ karibu mũno tũkĩgoca Ngai tũkĩmwambararia tũkĩmũtĩithia ona makĩria gũthikĩrĩria kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngũmoria na gĩtĩo marũgame nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ageni othe metĩkĩre kũrũgama othe me gĩikaro gĩkĩ arĩa mokĩte gũtũgenera metĩkĩre kũrũgama. Onaka tũtirĩ na ageni ũmũthĩ tũrĩ ona mũhunjia witũ. Karibu mũno mũhunjia. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratũrora ng'enda-inĩ. Mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno na mwĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Evangelist Joseph Gakundi kuma Ruiru Town Church, Ruiru Parish, Ruiru Presbytery, Kiambu County. Ũigue mũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega gũthiĩ na mbere na gũtwĩra ũrĩa Ngai akwĩrĩte ũtwĩre. Ngai tũ appreciate mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũnyita ũgeni group on duty nĩ JPLC. Mũigue na inyuĩ nĩ mũnyitĩtwo ũgeni mũgĩtongoria service ĩno na nĩ tũramũ appreciate nĩ wĩra ũcio mwega mũraruta. Ngai tũma appreciate. Tũmahũre roho wega. Group on duty Sunday nĩgĩroka nĩ Boys and Girls Brigade. District Fellowships district citũ ikacemania tao mũthenya wa Wednesday. Twĩna district ya Shalom magacemania Shalom Clouds thaa 11. Neema district magacemania mũciĩ kwa wa Karĩithi ũrĩa ũikaraga Nyana Plaza building 2nd floor behind Maguna ĩrĩa ĩ highway. Na nĩ thaa 11 tigĩtie 15. Mũthenya wa Thursday twĩna district ya Macedonia gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. Emmanuel magacemania mũciĩ gwa Purity wa Ngũi ũrĩa ũikaraga opposite Kerigo Primary School at 5 p.m. Friday twĩna district ici district ya Ebenezer, district ya Jerusalem, Jordan na Peniel magacemania gũkũ kanitha-inĩ. District ya Utugi magacemania kwa Grace Maina ũrĩa ũikaraga Luce's plot ya Luce harĩa opposite Elephant Castle at 4:45 p.m. Baraka district magacemania kwa Wanjũgĩ mũciĩ 5 p.m. Shunem magacemania kwa Wagakuhĩ kũrĩa Jambo at 5 p.m. Tumaini magacemania AP Chapel at 4:45 p.m. Bethlehem magacemania kwa Margaret Gathoni ũrĩa ũikaraga mũico wa gĩa Kairũ opposite mũciĩ kwa Rũhara. No tũrathiĩ na mbere na kũmwĩra atĩ mwĩregistera mataregistete thĩinĩ wa districts. Kuma Kirimara West Presbytery nĩ ngũthoma edict haha. Kwanĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ wa parish. Kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ amenyithirio nĩ komiti ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Henry Kithinji Mutua mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ a parish ya Karĩndũndũ nake agĩtĩkĩra ũguo ona Presbytery ya Kirimara West ĩgĩtĩkĩra onayo. Kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery
nĩonire atĩ mũtungatĩri Reverend Henry Kithinji Mutua ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgĩtua atĩ nĩ gũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri 21 May 2023 thaa 4. Akorwo kwĩ mũndũ wanyu ũyũ ndũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya presbytery ya Kirimara West ĩrĩa ĩkagomana PCA Karidũndũ Parish mũthĩ wa Kiumia mweri 21 wa gatano 2023 thaa 4 cia rũcinĩ oimbũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Kirimara West Presbytery rĩgathiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno. Nĩ watho wa PCA Kirimara West Presbytery, signed Reverend David Chege Gĩcua, primary presbytery clerk. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere. Appreciation kuma kũrĩ Boys and Girls Brigade officers. Nĩ maramũcokeria ngatho aciari nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũheana ciana cianyu rĩrĩa mararĩ na fire camp kũrĩa Ragati. Nĩ ĩrarĩ njega na ciana nĩ irakenereire, makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Appreciation ĩngĩ ĩrauma kũrĩ Youth Fellowship, nĩ maracokia ngatho na mũramanyitĩrĩire rĩrĩa mararĩ na service yao mũthenya wa Sunday ona ũndũ wa kũruta indo cianyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Women's Guild members nĩ marorio macemanie thutha wa service ĩno gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ gũgakorwo na pastoral session kana kĩama kĩa mabata gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday mweri 10 May 2023. Nĩ Wednesday ĩno ĩroka thaa 10 nĩgetha moke macemanie na elders. Mũndũ wothe ũngĩkorwo na ibatara rĩa pastoral kana rĩa ũrĩithi, ũngĩenda nginya ũngĩkorwo nĩ full member na no wende kũbatithĩrio mwana mũthenya wa Sunday, no oke mũthenya ũcio. Na mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na ibatara rĩake o rĩothe, na arĩa othe makoretwo marĩ kĩrathi, makĩrutwo kĩrathi na nĩ marĩkĩtie, onao nĩ tũgacemania nao mũthenya ũcio wa Wednesday. Nĩ gũgakorwo na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani, kĩbatithanio na confirmation, na nĩ gũgakorwo na brigade commissioning mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka. District ya Ebeneza nĩ ĩrorio ĩtĩkĩre gũcemania harĩa parking ground thutha wa service ĩno kwanĩrĩra ũhoro wa kũhurũka. Twĩna kĩhato kĩmenyithia kũhurũka gwa Patrick Marive Moita, nĩ mwana wa Rose Jerry Moita kuma Jordan District kwa Mbare ya Moya. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kuu mũciĩ kuma thaa 10, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaa 9. Mathiko magakorwo mũthenya wa Thursday okũu kwao mũciĩ. Kwĩna kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kũhurũka wa Peter Irũngũ Kĩbethi, nĩ wa district ya Jordan. Tũramenyithia atĩ ũhoro wa arrangement nĩ mũkwĩrwo thutha-inĩ, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa Jordan, nĩ tondũ ona ũyũ ũngĩ aumĩte Jordan District, nĩ members ya Jordan nĩ marorio macemania kũu kwa Rose Jerry Moita thaa 9 nĩgetha mahote kũbanga maũndũ macio merĩ. Ngai ahorerie ngoro cia andũ acio matigĩtwo nĩ endwa ao. Hau nĩho ngũkinyia matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Harĩ ũndũ wariganĩra mũnini, mweri 30 July 2023 nĩrĩo next home church. Twako kanitha wa mĩciĩ mweri 30 July 2023 nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na preparations cia gwaka apartment area tutanyĩte gwaka, na every district twetĩkia Ngai nĩ tukona 80,000 from every district,
na harĩ mbeca icio harĩ ikauma ithiĩ parish na harĩ ikoima ithiĩ presbytery nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ ciĩna kũu. Nĩ tũthiĩte na mbere na mũbango ũcio. Plans nĩ njore na ciĩ ready. In fact, those plans nĩ iratwarwo kwa planning committee ya county wiki ĩno ĩroka kana ĩyo ĩngĩ nĩgetha cia approval. Once they're approved, I believe no gũthiĩ ground breaking na tũthiĩ na mbere na mĩbango ĩyo ĩngĩ. Tunagwĩtĩkia atĩ ũcio ũndũ nĩ tũkũwĩka nĩ tondũ Ngai nĩ agũtũteithia, tondũ ti ithuĩ nĩ Ngai ũtũhotithagia. Mwathani agocwo. Koguo Ngai amũteithie mũkĩharĩria mũkĩhoera ũndũ ũcio nĩ tondũ ti ũndũ mũhũthũ, but by the grace of God we will be able to do it. Thank you. Nĩ wega nĩ hau tũkinyĩte, nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana. Nĩ Elder Maina. Bwana asifiwe. Twana tugiukaga. Watoto karibieni. Arĩa maikaire thĩ mena twana. Na angĩ memuona ũrĩa mena twana no maikaire thĩ. Nĩ ngwenda kũgweta kĩndũ gĩtagwo safeguarding, na nĩ ngwetete ũrĩa ingĩ. Na go safeguard nĩ kũguard safely. Otoguo kiugo kiugĩte. Kana kũgitĩra kana kũmenyerera those weak among us. Gũtirĩ hĩndĩ gũtakoragwo na andũ weak among us nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Na ciana nĩ one of the people who are usually weak among us. Tũrũgamei na as Christians twĩna ũigĩrĩrĩki, and it is the responsibility of every one of us kũgitĩra na kũmenyerera mwana. Nĩ tondũ ciana nĩ abusagwo in presence of the adults. Ona mutumia noraga mwana ati nigetha ahikio ni mundu, ati nigetha amenyeke ati ndari ciana. Ukoraga mwana nigetha riu ikare uri solo nigetha woneke wi safi. No ni kaba mundu age gukuhikia uikare na mwana wao. Mwana ni kirathimo na mundu ndagĩrĩirwo ni gukwira ati unine mwana kana umwike uru ati nigetha akwende, ati nigetha akuhikie. Uguo maundu macio ni maria twikaga tugeka ciana. Na maundu maria ni murakĩigua marari kuo, ciana ciakuire in the presence of adults. Andu agima mari kuo na andu aria mabangite maundu macio makuraga kana kũragithia ciana to nicio ciakuire nyingi. It was adults. Na ni uru muno andu aria mari weak among us makiona uru gatagati-ini gaitu. Na nikio ihinda riri ihinda rĩa bata muno ni undu wa kuhoera ciana. It's a way of safeguarding na ku make sure ati ciana citu nĩ ngitĩre na cirĩ na ũmenyereri mwega. Tumbũrĩra twĩtĩkĩtie, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, nyerirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Muthenya wa gatatu ni ariukire, akiuma kũrĩa akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ciana rekei tũhoe, ciari rekei tũhoe. Awa mũthingu nĩ twanyiha mbere yaku Ngai. Jehova Ngai tũrekere mehia maitũ marĩa ũngĩtuona namo nĩ ũndũ wa ciana ici citũ Ngai. Nĩ tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ matagĩrĩire mbere yaku, ona ciana ici ikona thĩna moko-inĩ maitũ, o ciana ici ũtũhete na kĩrathimo. Tũgũcokeria ngatho Mwathani na tuge nĩ wagĩrĩire. Jehova Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ kĩgoro kĩrĩa ũtũhete. No rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo nĩ gũkĩmenyerera ona gũtũgitĩra ũguo, gũkĩgitĩra ũguo ũtũhete. Because you have given us free. Na tũkaigua maũndũ maingĩ matarĩ mega manekwo ciana. Na mwekĩtwo kiugo gĩaku gĩkĩgwetagwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire.
Jehova Ngai nitukuhera mehia macio matari mega macio matumite ciana ciurwo ni muoyo moko-ini ma aciari ona moko-ini ma andu agima. Ciana itari na ugi ni hindi irakumenya na ni hindi iragia na githomo gia gukumenya, ikarutwo maundu matagiriire na ikona mogwati, ikahinyiririka ona igakua gikuo kia ruo moko-ini ona meciria-ini ma andu agima. Na nĩ ithuĩ Jehova wĩhokeire ciana ici na nĩgetha tũciĩrere wega ona tũciĩmenyerere. Ona maũndũ mangĩ mekagwo Mwathani maingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarera ciana ici na magekĩra ciana ici ũgwati-inĩ, ona mamwe megiĩ ũrĩa tũikaranagia tũrĩ mũthuri na mũtumia ona kana arĩa tũngĩkorwo twendaine. Jehova Ngai ciana ikona ũgwati gatagatĩ-inĩ ka guka ona mũcũwe ona uncles na andu aria Jehova Ngai uhete wira wa kumenyerera ciana. Na nikio nitukuhera mbere yaku Ngai ni tondu ni kiheo uheanaga free, na Jehova Ngai ni wendaga tumenyerere ciana ici ona tuciigitire. Na nikio Mwathani ni ihoya ritu kiroko giki Ngai tuteithie no tuheo menyo ona tuheo igirĩrĩki ucio Jehova Ngai wa kumenyerera ona kugitira ciana riria igatagati-ini gaitu. Hindi ĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ arutani macukuru-inĩ maitu, nĩ tondu ona aciari mahana arutani twanaigua mahũrĩte mwana nginya akorwo nĩ muoyo, kana angĩ makera ciana ciugo itarĩ njega makorwo nĩ hinya ngoro-inĩ ciao. Jehova Ngai ona ithuĩ tũrĩ aciari tuhe ũũgĩ ũcio wa kũmenya atĩ mwana arĩ mbere-inĩ itũ. Jehova Ngai ni responsibility utuhete wa kumurera nigetha agimare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũciĩrutaga nginya irĩ Sunday school, ona tũgaciĩruta tũrĩ elders ona deacons ona tũrĩ members cia kanitha, ona tũgaciĩruta tũrĩ aciari o ene, ona tũgaciĩruta tũrĩ guardians arĩa tũtigĩirwo ciana. Tũhotithie kũgĩa na ũũgĩ ona mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire na nigetha tũkorwo tũrĩ role models njiganu iria irionagwo nĩ ciana na maitho mao na ngoro ciao igathoma na ithuĩ, ona ikerirĩria gũkũmenya, ona ikerirĩria gũkorwo ikĩgimara ihanane na ithuĩ. Jehova Ngai nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũngĩtũhe ũmenyo ũcio ciana ici ciĩna mwĩhoko ona nĩ igũkũra wega ikũmenyete na icoke igĩe hinya, ona icoke imenye gũkorwo mũndũ arĩ mũciari nĩkĩ ona mũndũ mũgima, na nigetha makĩgimara onao meke taguo na marute ciana ciao gũkũmenya ona gũikara wega. Jehova Ngai tũthondeke ta aciari gũikara na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire na nigetha ciana ici ithome na ithuĩ. Mwathani tũririkanagie mahinda mothe gũciĩthomithia kiugo gĩaku na gũciĩririkania mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na ũrĩa ũrutanĩte. Twaciĩhoera kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, twaciĩhoera ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩ tondũ ithuĩ no tũciĩhĩtithie. Mwathani maragĩrie na mũgambo waku, nĩ tũĩ o wega wanarĩria ciana ũkarĩria Samueli ona Jusufu na ciana iria ingĩ warĩirie na igacoka gũtuĩka kĩndũ kĩega nyũmba-inĩ yaku ona bũrũri-inĩ. Mwathani makinyĩrie wega waku nĩ ihoya twahoya, makinyĩrie kĩrathimo gĩaku Ngai. Ciana ici ciananyararwo na njĩra nyingĩ Jehova Ngai, no ihoya ritũ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩ atĩ ũciambararie ngoro ciao, ciambararie na kũrĩ we, na nigetha iroto iria ingĩkorwo meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao ihinge, na nigetha matikanakue ngoro ona mage thayũ. Mwathani maririkane na njĩra nyingĩ, mahe kĩrathimo gĩaku. Ona aciari makĩrera ciana ici Mwathani mahe resources ona ũmenyi mũingĩ mũno Ngai, na nigetha mamenyerere ciana. Tũririkane Jehova Ngai nĩ tondũ ũrĩ mũnene na ũrĩ mũthingu, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Watoto tuende tukasome. Asanteni sana. Ciana igĩthiaga nĩ wega nĩ twaingĩra mathoma-inĩ na tũgũthoma mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Rĩa mbere rĩrauma Daniel 6:15 to 23 na mũthomi nĩ ewe nĩ Richard Gitonga. Rĩa kerĩ nĩ Jakubu 1:12 to 17 mũthomi nĩ ewe.
Kanitha mwathani agocwo. Tũgũtonya mathomo-inĩ maitũ ya mbere rĩkiuma Danieli 6:15-23. Twambĩrĩrie. Na andũ acio magĩcoka makĩũngana rĩngĩ he mũthamaki mena ngũĩ nene, na makĩra mũthamaki atĩrĩ, nĩ wega ũririkane atĩ ũhoro-inĩ wa mawatho ma Amedia, Aperisia hatirĩ mũhingo ona kana watho ũrĩa ũtuĩtwo nĩ mũthamaki ũngĩhota gũcoka kũgarũrwo. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩatha andũ ake, nao makĩrehe Danieli makĩmũikia irima-inĩ rĩa mĩrũũthi. Na rĩrĩ, mũthamaki akĩra Danieli atĩrĩ, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe-rĩ, ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Narĩo ihiga rĩkĩrehwo rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu. Nake mũthamaki akĩrĩhinga na ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene, ona rwa athani a bũrũri wake. Ũguo noguo gwekirwo nĩgetha ũhoro ona ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkagarũrwo. Nake mũthamaki agĩcoka gwake mũciĩ, o nyũmba ĩyo yake ya ũnene, nake akĩrara ehingĩte kũrĩa irio, na ndaigana kũreherwo inanda iria ahũthĩire kũinĩrwo nacio. Na ũtukũ ũcio wothe akĩrara orĩtwo nĩ toro. Na rĩrĩ, kwaroka gũkĩa, mũthamaki agĩũkĩra tene agĩthiĩ ahiũhĩte erekeire irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũũthi. Nake akuhĩrĩria irima-inĩ rĩu Danieli arĩ, akĩanĩrĩra na mũcakayo. Nake mũthamaki akĩarĩria Danieli, akĩmwĩra atĩrĩ, Danieli, we ndungata ya Ngai ũrĩa wĩ muoyo, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe nĩahotete gũkũhonokia harĩ mĩrũũthi hihi? Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akiuga atĩrĩ, we mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Ngai wakwa nĩ arandũmĩire mũraika wake, arahinga mĩrũũthi tũnua, nayo ndĩnjĩkĩte kaũndũ. Njĩkĩtwo ũguo nĩ ũndũ nĩnyonetwo ndĩ mũthingu maitho-inĩ make. Ningĩ mbere yaku, we mũthamaki witũ, ndirĩ na ihĩtia ona rĩmwe. Nĩ wa kũrĩkia. Na mũthamaki aigua ũguo, agĩkena acanjamũkĩte ngoro mũno. Agĩcoka agĩathana atĩ Danieli arutwo irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũũthi. Nake agĩkĩrutwo irima-inĩ rĩu, na ndaigana gũkorwo ekĩtwo kaũndũ ona karĩkũ, tondũ nĩahokete Ngai wake. Injili iendelee. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona Jakubu ĩmwe kũrutia kamũhari ga 12 tũkinyie 17. Rĩtwa nĩ Njeri wa Gĩthua. Ĩna thayũ na gĩkeno kĩa Jesũ nĩahonoketie nginya gwata ihinda rĩrĩ. Jakubu 1 mũhari-inĩ wa 12 gũkinyia 17. Rekei tũtwarane hamwe. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio. Nĩ ũndũ agerio na oneka atĩ nĩ mwĩkindĩru-rĩ, nĩakaheo thũmbĩ ya muoyo, o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda. Mũndũ o wothe agerio nĩatige kuga ndagerio nĩ Ngai, amu Ngai ndangĩhota kũgerio nĩ maũru. Nake we mwene ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. No rĩrĩ, o mũndũ nĩ kũgerio ageragio hĩndĩ ĩrĩa ekũgucĩrĩrio nĩ meciria make moru, akahenererio nĩmo. 15. Namo merirĩria macio magĩa ihu-rĩ, maciaraga wĩhia, naguo wĩhia wakũra-rĩ, ũciaraga gĩkuũ. 16. Ariũ a baba, inyuĩ nyenda mũno, tigai kũhenio. Ũheani o wothe wa maũndũ mega
ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Tũkũkinya ithoma ritũ hau. Ngai arathime ciugo ciake theru. Amen. Nĩ wega nĩ gũtũthomera wega ũguo. Tũgwĩta mũhunjia witũ na rwĩmbo ici njerũ 194 ici ngũrũ 153. Rũgamai. Ici njerũ 194 ngũrũ 153. Ngoro yakwa ndomo kumia ũrĩa mũnene tondũ ndĩ mũkũre nĩwe toni wa mũinĩra mũgocei mũinĩrei mũthamaki mũnene ene nĩateithagia andũ akamenda mũno Nitukwenda gugutia muno mwathani muthenya wa umuthi ni tondu we wi Ngai. Twakugoca na twagukumia tondu we Ngai ndungihota kwigoca. Ni twakunenehia ni undu wa guturehe kigongona-ini giaku. Na riu mwathani ihinda ringi ni riakinya nigetha utwenyurire mugata wa muoyo. Aria na ngoro citu ni twaguthaitha. Kuhitukira roho waku mutheru mwathani uhuthire ta ndungata yaku na nigetha uturathime ithuothe. Na mwathani tukiuma thiine wa giikaro giki tutikuinuka uria uturehire ni tondu ni ugucemania na miturire itu na ni uguturathima na nikio uratwira tutige kumaka. Riu ni tukwenda guikara thi nigetha utuihurire na ni thiine wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. Ukiuge amen njega. Bwana asifiwe. Andu akarati na mwathani arogocwo. Njoera guoko guo cio nusu mũringoti. Oguo guothe oguo wiki oguo. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime na mwike wega. Njĩtagwo Joseph Gakundi wa Thaituru na Wanjiru. Na mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩngenetio nĩ Jesu
nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia na gũkĩndua mwana thĩinĩ wa ũthamaki wake. Ngoro yakwa ĩna thayũ, nĩ ngenete mũno nĩ Mwathani Jesu nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩtwarana nake. Nĩ anguaga, ndarĩ anogio nĩ ni, ndarĩ ambowo nĩ ni, athiaga akĩnjerũhagĩria hinya. Bwana asifiwe. Koguo ndĩ mũhonoku, mũthenya mwega, ndĩna gĩkeno kĩa ũhonokio. Praise the Lord. Njiarĩirwo mũkũrũ-inĩ kũndũ gwĩtagwo Njirũ-inĩ Gakĩndũ. Koguo ngĩrĩ haha no ndĩraigua ngĩrĩ mũciĩ, ndikiumĩte kũndũ kũraya mũno na haha tũrĩ. Koguo ndĩ wa Tambaya Parish, ĩyo nĩyo parish yakwa ya gĩcagi, na ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Ndungataga kũrĩa Rũirũ Presbytery thĩinĩ wa Rũirũ Town Parish, nĩkuo ndungataga ndĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega, na ngakena nĩ ũndũ wa Ngai kũhe kanya ga gũka gũkũ kwanyu na nĩgetha tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga. Mũtungatĩri wa Rũirũ Town Parish etagwo Reverend Simon Karano, na nĩo ndĩ gũkũ, na aranjĩra ndoka gũkũ Karatina ngeithie kanitha wa Ngai wa Karatina PCA. Nĩ mwamũkĩra ngeithi cia mũtungatĩri? Jesu amũrathime. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa elders a kanitha ũyũ na leadership yothe, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũtungatĩri wanyu nĩ ũndũ wa kũ-invite thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũrathimwo hamwe na inyuĩ. Ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũkwaria ũhoro wa theme ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, na theme ĩrĩa twĩnayo ĩrauga ũhoro wa remain steadfast. Na thĩinĩ wa mathomo marĩa twathoma merĩ mararia ũhoro wa magerio nĩ mokaga magakora mũndũ wa Ngai, na mathomo macio merĩ nĩ maratwĩra nĩ twagĩrĩire kũrũgama wega thĩinĩ wa wĩtĩkio, na nĩgetha rĩrĩa mathĩna moka, na nĩgetha rĩrĩa makũmbĩ moka, mũndũ wa Ngai agaikara arũgamĩte, nĩ tondũ mũndũ wa Ngai akoragwo arĩ igũrũ rĩa ihiga. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga mũthenya ũmwe Jesu aheanaga ngerekano akiuga, and you need to be the doers of the word and at the same time to be the hearers of the word. But most of us, unfortunately, tukoragwo tũrĩ andũ a kũigua kiugo, no mahinda mangĩ nĩ tũremagwo nĩ gwĩka na gũikara ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩendaga. Na Mwathani Jesu akĩheana ngerekano akiuga nĩ kwarĩ na aki erĩ, na mwaki ũmwe agĩtua itua rĩa kwaga kũnoga mũno. Na nĩ ũndũ wa kwenda kwaga kũnoga mũno agĩaka nyũmba yake na akĩmĩaka igũrũ rĩa mũthanga. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga na nĩ gwacokire gũkĩgĩa na mathĩna marĩ maingĩ tondũ nĩ kwagĩire kĩhuhũkanio na mbura nene. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga nayo nyũmba ĩrĩa yakĩtwo igũrũ rĩa mũthanga ĩgĩkĩmomoka na mũrurumo mũnene. No nĩ kwarĩ na mwaki ũngĩ mũũgĩ, na mwaki ũcio mũũgĩ ahana kanitha wa Karatina, tondũ nĩ meharĩirie gwaka na nĩ moĩ nĩ makenja mũthingi na meke maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo rĩrĩa mũndũ araka. Nĩkĩo Bwana Chairman nĩ atũmenyithia makinya marĩa makinyĩte, tondũ mwako mũndũ nĩ endaga kwĩbanga. Mwaki ũyũ mũũgĩ akiuga ndakũgera shortcut, na nĩ akũgera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na agĩaka nyũmba igũrũ rĩa ihiga. Na mahinda marĩa akire igũrũ rĩa ihiga gũkĩgĩa kĩhuhũkanio, gũkĩgĩa mbura na ngwa na marurumĩ, no nyũmba tondũ yarĩ igũrũ rĩa ihiga ĩgĩtigwo ĩrũgamĩte. Bwana asifiwe. Rĩu wĩra ũcio mũriganĩtie, nĩ kũrĩ mwaki mũũgĩ na mwaki mũkĩgu. Na no wega ũmũrie wewe mwaki mũthemba ũrĩkũ, na ũmũrore wega, ũmũrie wewe mwaki mũthemba ũrĩkũ. Na ũngĩona harĩa ũikarĩte mũndũ ũcio mũtiaranagĩria, nĩ ndakũhe rũtha ũthame nĩgetha nyingĩre kiugo-inĩ wega. To wega gũikaranagia na mũndũ mũtararanĩria, na kanitha-inĩ to wega gũikaraga wĩika. Koguo angĩkorwo ningĩ wĩika harĩa ũikarĩte, etha mũndũ tondũ tũrahunjia nawe. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga ingĩkĩrĩrwo nĩ andũ aitũ a media thĩinĩ wa verse number 12 in the book of James. Verse number 12 nĩyo ndĩrenda kwanjia nayo.
tafadhali andũ aitũ a media mangĩnjĩkĩrĩra harĩa screen-inĩ James chapter 1 verse 12 na Gĩkũyũ no njokie ngatho. Kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria kĩrauma thĩinĩ wa Ndari 13 mũhari wa 30. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga nake Caleb akiuga twĩna hinya na ũhoti wa gũthiĩ kwĩgwatĩra bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Mahinda maya nĩ marĩa Ngai endaga gũkinyia ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Matigĩtie gũkinya hanini thĩinĩ wa bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Musa agĩteithio nĩ Roho wa Ngai na agĩcoka agĩtũma arũme 12. Nĩ tondũ nyũmba ya Isiraeli yarĩ na mĩhĩrĩga 12. Na arũme aya rĩrĩa matũmirwo 12 makĩrwo thiĩi thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa Mwathani atũtwaraga. Mũthiĩ mũgathigane muone andũ a kũu mahana atĩa, mũmenye maragia kabira ĩrĩkũ. Mũthiĩ mũrore mĩgũnda ya bũrũri ũcio Mwathani atũtwaraga. Mũthiĩ mũmenye kana kũu kwĩna cuma cienjagwo. Mũthiĩ mũtũrehere a complete, a compiled report nĩgetha tũmenye kana Ngai witũ aratũtwara kũndũ kwega ũrĩa akoretwo agĩtwĩra kana nĩ gũtũhĩngĩca. Na arũme aya 12 makĩnyita njĩra makiumagara na magĩthiĩ nginya bũrũri wa Canaan. Na makinya bũrũri wa Canaan magĩthigana, magĩikara kũu thikũ ciganona. Na magĩcoka makĩhũndũka makuĩte matunda marĩa mamerete bũrũri wa kĩrĩkanĩro na magĩũka kũrĩ Musa ũrĩa wamareketie. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga makinya arũme 10 magĩtua itua rĩa kũrehe riboti ĩtarĩ njega. Na makiuga bũrũri ũcio wĩna andũ anene mũno, maigana marimũ. Andũ acio nĩ anene mũno, tũkĩrorania nao ithuĩ tũhana ndahi. Na magĩthũkia ũhoro na kuga atĩrĩrĩ, na ti itherũ onao magĩtuona tũhana ndahi. Rũcio mũriganĩtie niĩ ndirĩ ndahi. Mwĩre wega niĩ ndirĩ ndahi. Na mahinda marĩa Isiraeli rĩaiguire riboti ĩrĩa yoka na arũme 10 kuma mĩhĩrĩga 10, kiugo kĩa Ngai kiugaga mbarĩ ya Isiraeli ĩkĩanjia kũinaina na makĩgĩa na guoya na makĩanjia kũnegena. Nĩ tondũ nĩ monire kũrĩa marenda gũtwarwo ta magũthiĩ kũragwo. No nĩ kwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ wa Caleb na Joshua. Caleb agĩkiria andũ akĩmera tigai horerai. Ũcio nĩ mwena ũmwe wa ciringi. Praise the name of the Lord. Nĩ wega kũrora mwena ũyũ ũngĩ. Caleb akĩrũgama na Roho wa Ngai na akiuga nĩ twarahũkei tũthiĩ tũkegwatĩre tondũ tũtirĩ ithuika. Ithuĩ twĩna Ngai mwene igũrũ na thĩ. Ithuĩ no tũremwo nĩ kũhũrana na andũ acio mwerwo nĩ anene mũno maigana marimũ. No Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, he is going to give us backup. Praise the name of the Lord. Koguo tigai gwĩtigĩra mbarĩ ya Isiraeli. Bũrũri ũcio nĩ tũkũwĩgwatĩra na nĩ witũ. Twagĩrĩire kwanjia gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Rũcio mũriganĩtie muonere waku nĩguo ũrehaga gĩtigithũkania. Mwĩre wega muonere waku wa maũndũ nĩguo ũrehaga gĩtigithũkania. Na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra rĩu andũ a media no manjĩkĩrĩre harĩa ngũkaga. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio. Nĩ ũndũ agerio na oneka atĩ nĩ mwĩkindĩru-rĩ, nĩ akaheo thũmbĩ ya muoyo o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwendete. Praise the name of the Lord. Koguo hena maũndũ merĩ thĩinĩ wa verse ĩyo ĩranjĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩyũmagĩrĩria rĩrĩa magerio moka. Na agacoka kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũragerio angĩkorwo nĩ mwĩkindĩru. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa gũikara wĩ mũndũ mwĩkindĩru. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa waikara wĩ mũndũ mwĩkindĩru, rĩu we ndũngiuga atĩ tondũ nĩ twerwo nĩ gũkwanjio mwako rĩu ndũrĩũkaga tondũ nĩ gũkwanjio gwakwo. Ndĩrenda gũkũmenyithio na waga gũka nyũmba no tũgwaka na ĩrĩke. Tondũ ithuĩ tũtirĩ ithuika. Ngai mwene igũrũ na thĩ nĩwe wĩ hamwe na ithuĩ. Ndũkĩhũrĩre Jesũ rũhĩ.
Gukena nĩ mũndũ ũrĩa omagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kũgerio. Na mũndũ ũcio oneka nĩ mwĩkindĩru nĩ akaheo thũmbĩ ya muoyo, tondũ Mwathani witũ nĩ eranĩire andũ acio mamwendete nĩ akamahe thũmbĩ ya muoyo wa tene na tene. Praise the name of the Lord. Koguo mapendwa magerio nĩ marĩũkaga. Ũhoro wa gũkorwo tũrĩ ahonoku na tũgakũrwo ũcio ndũragiria magerio na mathĩna mokage thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Magerio no marĩũkaga. Gũkorwo nĩ ũhikĩte kana ũkahikio ti kuuga rĩu mathĩna matirĩũkaga. Mathĩna no makoraga andũ arĩa mahikanĩtie na andũ arĩa mahikĩte. Mathĩna no makoraga andũ arĩa mahikanĩtie na makarathimwo na ciana. Mathĩna nĩ part ya mũtũrĩre. Praise the name of the Lord. Na mũtũrĩre ũyũ wagĩraga nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũcemanagia namo. Mathĩna maya mangĩaga thĩinĩ wa mũtũrĩre, mũtũrĩre ũyũ no ũkorwo ũrĩ so boring. Ĩra ũcio ũngĩ no ũmboeke mũno ũngĩaga mathĩna. Ũndũ ũrĩa kũrĩ na tũkwaragia na ciamani mũthenya wa ũmũthĩ first ndakinya. Arutwo makĩmaka mũno tondũ Jesũ nĩ augire atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro ũrĩ hinya mũno andũ atongu gũkanaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Arĩkia kũheana ũhoro ũcio, arutwo makĩmũria, excuse me our master, taba excuse us, nĩ twaigua ndeto ĩrĩa warekereria maũndũ ma hi na hi, breaking news kuma kwĩ Jesũ. Ta twĩre atĩrĩrĩ no tũthathaũrĩre nĩgetha okorwo nĩ tũrohorana tũhorane oro rĩu, tondũ nĩ waiga andũ aya gũkorwo na ũthamaki nĩ ũhoro mũritũ mũno. Mwathani Jesũ nĩ ũgũtũmenyithia atĩrĩrĩ, andũ arĩa matigire ciana ciao, andũ arĩa matigire atumia ao, andũ arĩa marĩ na kambuni cia kwendia thamaki cioĩkaine, magĩcihinga nĩgetha makume thutha. Nĩ tũrenda clarification. Twĩre mũthenya wa ũmũthĩ, andũ acio nao rĩ, acio mahonokete na magakũrwo rĩ, andũ acio monagwo ta maritire rĩrĩa kwao kwĩna get together, o makoragwo mathire mission ya door to door Karatina Parish. Rĩrĩa kwao kũrarĩo mbũri, rĩrĩa kwao kũranyuo indo iria andũ mahũthagĩra na imakenagia mũno, we wĩthire kanitha-inĩ kũhoya. Andũ acio nao rĩ, ta twĩre ũhoro wao nĩ atĩa. Mwathani Jesũ akĩra arutwo, andũ acio matigire maũndũ mao na andũ ao na aciari ao, atumia na ciana, gũtirĩ ũtakarĩhwo maita igana rĩmwe mũhuro ũyũ wa riũa. Praise the name of the Lord. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ kũrĩ na kũrĩhwo. Number 2, akiuga na magerio. No hau andũ matithomaga. Nĩ harĩ kũrĩhwo maita igana with persecution. Thoma Biblia yaku wega. Hau nĩ tũrũgaga. Hau ha maũndũ maya ma magerio tũtiendete. Hau nĩ tũrũgaga rĩu tũgathiĩ ningĩ harĩa hangĩ hatũkenagia mũno. Na mauma thĩno Jesũ akĩmera nĩ kũrĩ na muoyo wa tene na tene. Koguo maũndũ nĩ maigana, nĩ matatũ. Harĩ kũrĩhwo maita igana rĩmwe, nĩ harĩ na ũhoro wa kũgerio, na nĩ harĩ ũhoro wa muoyo wa tene na tene. Ũcio mũriganĩtie ta mũrie, we ũrona wĩha. Ndũkĩmwarĩrie no mũrie wega. Mũrie we rĩ wĩha. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa wĩkindĩru wa pendwa, na nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũgerio. Maũndũ mau matitiganaga. And God is looking for that person who is going to be very steadfast in faith. Gwakinya nĩ mahinda ma siasa, andũ amwe mombokaga tũkamaga, tũkamona gĩthurano kĩanĩrĩrwo, angĩ tũmonagĩra TV-inĩ, tondũ mĩcemanio yothe nĩ moĩ kũrĩa thiagwo. Angĩ ona nĩ maburokaga thimũ, nĩ ihinda rĩa kũrĩa. Na tondũ ũratinda ũkĩhiũria thikati ũkĩregaga gũka kanitha, mũthenya mũgima ũgũtinda kĩharo ũkĩhũyũka, ũkaheo igana rĩmwe, na ũthũkũmaga matano wĩ gwaku. Nĩ kũrĩ andũ rĩrĩa mathĩna na iũndũ cioka imera, nĩ makuagwo nĩ imera na makeriganĩrwo nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. No mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ arakenio nĩ andũ acio makoragwo mena wĩkindĩru. Andũ acio mathĩna moka matitigaga ndũgũ yao na Kristo.
Andũ acio marumwo, andũ acio manyararwo, andũ acio mahũrwo na mathĩnio, andũ acio nĩ mamenyaga atĩ gũkũ ti gwitũ, nĩ gũcaria tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe. Praise the name of the Lord. Andũ acio matituĩkaga distracted na maũndũ marĩa marĩtũkoraga o mũthenya, o ihinda, o ndagĩka. Tondũ andũ acio nĩ marĩ msimamo. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga, tangaza msimamo ndio tuweze kukuelewa vyema. Ndumenyekaga we wa mũtũ. Wakinya nĩ siasa, we siasa-inĩ. Wakinya nĩ kĩ, we kuo. Ndumenyekaga we wa mwena ũrĩkũ. Na nĩkĩo ibuku rĩa Jakubu rĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ magerio nĩ marĩkoraga andũ a Ngai, no gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩtiragia magerio maya. Tondũ mũndũ ũcio kwĩna thũmbĩ ya muoyo, tondũ nĩ arĩkĩtie kuonania we nĩ mwendi Ngai. Praise the name of the Lord. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga thĩinĩ wa Danieli, andũ aya makĩiguĩra Danieli ũru. Tondũ number 1, Danieli arĩ ũmwe wa Ayahudi arĩa manyitĩtwo mĩgwate magatwarwo Babylon. Marĩkia gũtwarwo Babylon, Danieli, Meshach, Shadrach and Abednego, among others, magĩtua itua rĩa gũtũra na Ngai wao, na mehokete Ngai wao, ona marĩ bũrũri wa ũgeni. Makinya bũrũri wa ũgeni ũngĩthoma chapter number 1, mambire magĩcenjio marĩtwa mao. Na nĩkĩo ibuku rĩa Danieli rĩtiĩtagwo rĩtwa rĩa kĩ Babylon, na Danieli aheirwo rĩtwa rĩtagwo Belteshazzar. Nayo yarĩ ngai ĩmwe yarongoragio bũrũri wa Babylon. Nĩkĩo ibuku rĩrĩ rĩa Danieli thĩinĩ wa Holy Bible rĩtingĩtanio na ngai ya mĩhianano. Koguo ona mabatithio marĩtwa no matũririe marĩtwa mao ma Kĩyahudi. Na mũthamaki wa Babylon akĩamba kũmathahia na kũmacenjia marĩtwa. Marĩtwa mao mothe nĩ ngai cia mĩhianano iria ciarongoragio bũrũri wa Babylon. Number 2, makĩrutwo language ĩrĩa yaragio Babylon nĩyo Gĩkalidei. Na nĩho Danieli ararũgama thĩinĩ wa Danieli 1:7-8. Akoiga ithuĩ mũthamaki nĩ tũrahoya, tondũ nĩ tũgũtuĩka advisors a mũthamaki. Ithuĩ tũtikũrĩa nyama, ona tũtikũnyua ndibei ĩrĩa ĩnyuagwo nĩ mũthamaki na andũ arĩa makuhĩrĩirie mũthamaki. Na irio cia andũ aya ciambaga gũtwarĩrwo ngai cia mĩhianano, ikarutĩrwo magongona, magacoka makareherwo marĩe. No nĩ ũkuona Danieli akiuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, Danieli agĩtua na ngoro yake atĩ ndagetĩkĩra gwĩthahia na irio icio cia mũthamaki. Agĩtua itua rĩa kwaga gwĩthahia. No amwaitũ haha, tiga gũthiĩ State House kwa William Ruto, our president. Amwaitũ haha maikũrũka Mombatha. Tiga Mombatha, marothia haha na nyuki. Gũtirĩ kĩndũ matahũthagĩra. Na nĩ a PSMF, mena thuti cia maruni, na nĩ a Women's Guild, mena uniform. Mangĩrwo mũndũ ahũthĩre kĩrĩa endaga, ũngĩmaka mũno. No Danieli agĩtua itua, na akĩaria na mũndũ wetagwo Ariok akĩmwĩra, nĩ tũrehoya ithuĩ anoguo. Ithuĩ tũkwenda kũrĩa mũhika na ihu na terere na hatha na maĩ. Ithuĩ tũtikwenda nyama na ndibei icio mũrĩaga gũkũ. Tondũ mangĩahũthĩrire indo icio, Ngai no kũmeherera angĩamehereire. Mũtongoria ũyũ wao mũnene wao akĩmera aca, nĩ mũkũhĩnja mũno na muoneke mũtirĩ na afya, na mũthamaki no anjũrage na aherithie. Danieli akĩmera aca, tũhe thikũ 10 tu, ithuĩ tũrĩe maboga na thũkũma na mũhika na ihu na maĩ plain. Acio angĩ nao marĩe nyama na manyue wine, but come after 10 days, ũrĩa ũkona
ugekaguo. Praise the name of the Lord. Kiugo kia Ngai kiugaga after 10 days menu ya andu aria mendagwo matuike advisors of the king igicenjio tondu ni kuri na andu moe Ngai wao maregire gwithahia. Menu igicenjia o rimwe na makiona breaking news gutire nyama na ndibei, andu othe marie thukuma na manyue mai. Tondu njamba ici cianyuaga mai na thukuma igathie kuhoya Ngai wao. Aya angi nao makanyua makario makeriganirwo. Riria kwarorirwo after 10 days Daniel na njamba ciake ithatu magikorwo mena riri muingi muno wa Ngai. Ngai akioneka iguru riao, magikorwo me andu mena hinya, andu mena riri, andu marendeka. O rimwe menu igicenjia. Praise the name of the Lord. Tondu andu aria moyaine na Ngai wao ne makagea na hinya na ne mageka maundu ma ucamba. Andu aya magithie kwi muthamaki na makimwira thiku 30 niguo tuona ari wega muthamaki witu ni uri uratwatha. Gutire Ngai ugucoka kuhoywo. No ithuothe bururi wa Babylon turihoyaga thiini wa ritwa riaku. O thiku 30. Kiugo kia Ngai kiroiga ngithoma from verse number 1. Andu aya macaritie kuria manginyiitukiria Danieli makiaga. Na andu aya maumite bururi wa ugeni no gutherema no kwambatirio marambatirio thirikari-ini ya Babylon. Andu aria marutaga wira na Danieli na timo yake makimaiguira uiru. Na nikio mathondeka kiundu giuka gituo watho nigetha macoke manine Danieli. Irocio muriganitie atiriri, Ngai wakwa ni akinyaga mbere. Watho ukihitukio thiini wa bururi uyu wa Babylon. Na muthamaki agikira thairi ati thiku 30 gutire Ngai ikurongorio. No andu othe a Babylon marehoyaga thiini wa ritwa ria muthamaki King Darius. No muthamaki ndamenyaga ni kubangwo na ndamenyaga aikarite thi, andu maikarite thi makamucorera na makarikia. No gutira makania ni andu aigana maikaraga thi magagucorera. Gutira makania ni andu aigana maikaraga thi kiama-ini magekira mawatho nigetha uthire. Tiga kumaka tondu we wi mbeu ya Ngai. Mbeu ya Ngai ndikuaga, mbeu ya Ngai ndihohaga, mbeu ya Ngai ndiumaga tondu irithagio ni Ngai. Reke maciri utuko na muthenya magigucirira. No ukumahagura. Because when God is for me, who can be against me? Magicoka magithie kwa Danieli. Danieli nake akiona kwi watho mweru ahitukio ni muthamaki. Na watho uyu uroiga gutire kuhoya Ngai ingitiga thiku 30. Danieli akiuga oguo tu atire na thina. Akihingura ndirisha cia nyumba yake. Ndirisha iria ciang'etheire mwena wa Jerusalem. Agicenjia position ya mahoya. Akianjia kuhoya arorete Jerusalem. Tondu kuu ni kuri kigongona kia Ngai. Kuria Solomoni akeire Ngai kigongona. Akiuga andu akwa mangigatengerio ni thu makinye guku ni ukamaiguira tha. Ngai ungikahinga iguru kwage kura, andu moke mahoe thiini wa kigongona giki ni ukahingura iguru kure. Ngai kungikagia na mbara, mbeu yaku itengerere kigongona-ini giki ni ukamaninira thu. Danieli ni oi Ngai wake. Weri ni oi Ngai waku. Kiugo kia Ngai gikoiga njamba igithie na mbere na kuhoya ng'etheire Jerusalem kuria kuri kigongona kia Ngai, na agithie na mbere kuhoya maita 3. O riria arahoya maita 3 na ciotho igiuka ikioya riboti na igithie kwi muthamaki. Ikiuga hari andu aya wendete muno no tiite. Kiugo kia Ngai kioiga magithie kwi muthamaki na ngui tondu mugwethi ndangikwaga na thiaga afurite na fujo. No Ngai witu ni akinyaga mbere. Praise the Lord. Twainithio twerwo ati we tiga kumaka tondu mwathani ni aroka gukurathima. Tiga kumaka tondu gwaku uturaga uthiaga graduation. We uturaga graduation ciothe cia guku Karatina. Memba othe mara celebrate ciana ciao graduation ni witagwo na makiria ringi ukerwo thie mwena wa riko
tondu nginya waru ndutemagirira tiga kumaka ona gwaku no tuguka tondu ni kuri Ngai matu-ini. Praise the Lord. We muthuri wetwo maruga maria tukoragwo namo uikagio mwena wa kuhoria thubu na gutundira tiga kumaka tondu ona gwaku no kuri thinjwo tondu ni kuri Ngai matu-ini. Hari andu maguthinikanagia na magakuiga hau tiho Ngai akuigaga tondu we wi mwana wa Ngai. Tiga kumaka ugitungata itura na kanitha tungataga na ngoro emwe na mahinda maria mwathani aguka gukurathima acio makuhuthagira uru no makoiga tithero mundu wa Ngai ni muririkane na agekwo wega. Ni kuri na andu Ngai aguteithia kuma umuthi, ni kuri na andu Ngai akwambararia kuma umuthi tondu kiugo kia Ngai kiroiga magerio moka uikare we mundu wina wikinderu thiini wa mwathani tondu Ngai ena taji ya kuhe ya muoyo aria makaheo ni tondu ni mendete mwathani. Magiuka na ngoe na fujo makira muthamaki ni twanyitukia mundu umwe urakararia watho wa muthamaki na nginya guthukia uhoro. Furthermore ni Muyahudi andu aria twanyitire na guku ti mundu wa bururi uyu, ti mundu ciareirwo guku, ti mundu wina kithandi kia bururi uyu, ni muki urauna watho wa muthamaki. How dare you, O Daniel, with your friends? Makiurio ni muthamaki no ucio urauna watho wa muthamaki. O rimwe makimwira ni Danieli murataguo. Kiugo kia Ngai kiroiga nake muthamaki akinyitwo ni kiha, muthamaki akinyitwo ni ihoru tondu uyu ni murata wake ucaritio nginya akanaswa. Muthamaki akianjia gwika mathabu uria angiteithia muratawe tondu ni amenyete Danieli ni mundu mwega. No naguo watho umunyaga kahua. Oh, watho ni muru ni tondu watho ni umunyaga ki? Watho ni muru tondu watho nduri tha. Kiugo kia Ngai gikoiga thiini wa Johana 1:17 naguo watho ukirehwo ni munabii wa Ngai Musa no naguo horo wa ma na wega wa Ngai cigiuka na mwathani Jesu Kristo. Praise the name of the Lord. We are no longer under the law, but now we are under the grace of God, because law was given to Moses, but truth and grace was brought by the Son of God. That is now the difference. Makiuga watho wito muthamaki uroiga njambeno yagereire kunyitwo ikio irima ria miruthi. Andu aria makararagia muthamaki mahinda mau kwenjetwo irima na rigathondekwo wega na rigaikio miruthi mingi na ikahutio. Riu we wagarara watho wa muthamaki waikagio kou ona ndwakinyaga thi wanyitagirwo riera-ini ni miruthi igakunanga igakuria igakuraga na igacona thakame yaku. Muthamaki akinyitwo ni kieha woiya wakwa murata wakwa niwe unite watho. Muthamaki agitua na akirikania na uhoro ucio. Etua hwai-ini wakuhiriria andu aria bunjo na mbĩtĩka na ngũĩ no Ngai nĩ mwega matire gũkũ gũtirĩ andũ tacio. Hũrĩra Jesu rũhĩ tondu gũkũ gũtirĩ andũ tacio. Andũ acio magĩkora muthamaki mathaa ma hwai-ini makimwira twoka gũkũririkania watho wa bũrũri ũyũ ũrĩa ũhĩtũkĩtio na ũgekĩrwo thaĩri nĩ muthamaki. Ndũbunjagwo na ndweheragio na ndũcenjagio. Muthamaki akinyitwo nĩ ihoru. Woiya wakwa mũrũ wa iya mũrata wakwa ũrĩa nyendete mũno na ngoretwo ngĩambararia from this possession to another, what is going to happen? Makimwira ũririkane watho witũ ndũcenjagio. No nĩ kũrĩ Ngai mũnene gũkĩra mawatho ma mabũrũri. Ndũkĩhũrĩre Jesu rũhĩ rwega. Muthamaki ndarĩ na ũndũ ũngĩ tondu nĩehĩtire akiuga nĩ arĩgitagĩra katiba ka Babylon na akĩheo banga wa kũhĩtũka na andũ arĩa marĩmũgiaga. Koguo nake ahetwo indo igĩrĩ ta gũkũ Kenya, maheagwo rũhiũ na katiba. Akĩrwo katiba ĩyo wehĩtire mũthenya kwĩna riũa thinacara ĩtanakinya, no kiuga nĩ ũrĩmĩgitagĩra. Rĩu tũrenda ũgerie kũrega kũmĩgitĩra tũthiĩ kwa media. Muthamaki akinyitwo nĩ ihoru. Na rĩrĩa muthamaki anyitirwo nĩ ihoru akĩrekania Danieli agĩrwo. Na mahinda marĩa Danieli agĩrirwo
Muthamaki akiuga irima riria ri miruthi mihutu miruthi etereire kuria mundu wothe urarega gwathikira muthamaki. Danieli agiuka na agiikio na muthamaki ihiga rikiigirerwo na agikira thaini kuga ati ni etikirania na uhoro ucio. Na uhoro ucio wa Danieli guikio irima ndungicenjeka, no nginya uthie na mbere. Na arikia gwika uguo muthamaki akiinuka gwake na kieha. Akinya gwake ndarĩire muthenya ucio, ona ndainĩirwo nyĩmbo iria muinaga mwagia na ũhiki. Gũtiarĩ na mũgithi ũtukũ ũcio. Na muthamaki akĩgĩa na kĩeha, na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga ndarĩire irio, mũgithi ũkĩbanwo na bathiri ndakomire. Rĩu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ihinda rĩu rĩtanakinya rĩa kũremwo nĩwe kũrĩa irio rĩ, ũtanorwo nĩ toro rĩ, ũtanaremwo nĩ kũgoca Ngai rĩ, nĩ wega kwĩbanga. Ĩra ũcio mũriganĩtie, nĩ wega kwĩbanga na Jesũ. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra rũcinĩ tene muthamaki agĩũkĩra na agĩteng'era ihenya bio bio nginya irima-inĩ. Akinya irima-inĩ agĩtana Danieli, Ngai ũrĩa ũtungataga, Ngai ũrĩa wĩhokete, Ngai ũrĩa ũthiagĩra hingo cio. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga the God whom you serve continually. Ngai nĩ mwega. Muge wega. Ngai nĩ mwega. Mũndũ. Good. Nĩ inyuĩ mwoiga ti nĩ ndoiga. Muthamaki nĩoĩ Danieli nĩ arĩ Ngai wake na mendagwo na Ngai wake. Na muthamaki araruta ũira, na gũkũ nĩkuo kũrahũywo ngai nyingĩ mũno cia mĩhianano by then. Nĩkuo kũoĩkaine. Na kũhoya ngai cia mĩhianano ciarĩ nyingĩ mũno Babylon itiatarĩkaga. But the king know that Daniel nĩ moyaine na Ngai wake, na Ngai wake amũtungataga hingo ciothe. Rĩu bwana chairman, ngwĩciria nĩ ũrakĩona andũ arĩa mokaga mahoya hingo cio harĩ andũ aya aku. Ndũkĩũria ũcio ũngĩ kana nĩ wĩrĩga, ta mũũrie ũguo, nĩ wĩrĩga. Akũũria kũmũũrie mahoya ma district, ta mũũrie ũguo. Ona rĩrĩa twarutaga mbia nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ matiganĩte, ta mũũrie nĩ warĩ kuo, ta mũũrie warĩ kuo. Mũthenya ũcio nĩrĩo wĩtaga ageni kuma Nairobi, mwarĩ wakwa nĩ aroka, koguo ndigũka kanitha tondũ kwĩna mbeca irarutwo. Wĩra wa Ngai no gũthiĩ na mbere. Wĩkuo no ũtarĩ kuo, kazi ya Mungu itaendelea. Na God can do without you, but you cannot do without God. Rĩu wamenya ũguo, ona ũtarĩ mbia tokaga kanitha. Mbeca ciarutwo hũra rũhĩ, tondũ ndũngĩkĩaga mbia na wage. Ndũkĩũria ũcio mũriganĩtie we ũrona ũhoro ũcio atĩa. Ndathiĩ Nairobi 2001 nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno kũrĩa Gĩthũrai. Ndakoragwo ndarĩ wa Nairobi North Presbytery. Ndakinya kũu kanitha wa Mũkinyi Parish nĩkuo twatungataga kũrĩa Gĩthũrai 45. Nĩ gwekagwo mohiki mũno ma mĩyuthi. Mwanake ũmwe wa kũrĩa gwitũ ndakinya akĩnyita ũgeni. Na tondũ rĩu ndiakĩrĩ wĩra, mwanake ũcio ngĩmũũria rĩu gũkũ ndirĩ mbia, pre-wedding nĩguo cingĩhire. Rĩu niĩ ndĩikaraga mũciĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ wetiga ũbuthi. We no nginya ũhĩge. Anjĩrire maũndũ merĩ. Akĩnjĩra ndũngĩaga mbia na wage thakame. Rĩu wĩra ũrĩa twarutaga hingo ya pre-wedding cia mĩyuthi na maũndũ ma kanitha, nĩ ithuĩ twaharagĩria horo kũrĩa pre-wedding ĩgwĩkĩrwo. Mahinda marĩa mbia irarutwo nĩ ithuĩ twendagia Lavos na twendagia kĩbaũ. Na Lavos nĩ twendagia indo cia ngiri, na iburi ya 150 nĩ twarogotaga ngiri 20 na 20 bob. No he mũgeni wĩtirwo karuta ngiri cigana na hũrĩrwo rũhĩ, na niĩ tondũ ndirĩ kĩndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩndambũra. No nĩ twendagia Lavos na ĩkarehe mbeca nyingĩ cia ageni 5 matukane, tondũ nĩ nderirwo nĩ mũrata wakwa mũndũ ndangĩaga mbia na age thakame, na inyuĩ mwĩna indo icio ciothe. Ndũkĩhũrĩre Jesũ rũhĩ.
tondu Ngai witũ nĩ arathimanaga wapendwa. No ũmũthĩ ũratwarana kũrĩa ageni magwĩtwo, rũciũ magoka gwaku. Ndũkiuge amen. Tondu Ngai witũ nĩ acenjagia imera. No ũmũthĩ ũtangĩtambũrwo, no rũciũ ũrĩambaga kwanja gũthimĩra makaruta. Marĩkia kũruta magĩthiĩ kuga district ĩyo ĩngĩ, ũkaumĩra nawe kahora, ũkaheana mbeca ciaku ngiri 50, na ũgaikara thĩ, na ũkauga ndũkahũrĩrwo rũhi nĩgetha Mwathani akũrathime. Ndũkĩrĩ ũcio mũriganĩtie, mũndũ ũcio ũraria ũhoro wake nĩ niĩ. Mwĩre wega nĩ niĩ ndĩrarĩria ũhoro wakwa. Danieli nĩ atungataga Ngai hingo ciothe, na mũthamaki nĩ oĩ. Akinya harĩa ũririe, Danieli, Danieli, Ngai ũrĩa ũtungataga hingo ciothe, Ngai ũrĩa wĩhokete hingo ciothe, nĩ akũhonoketie kuma tũnua-inĩ twa mĩrũthi. Njamba nayo ĩgĩcokia, mũthamaki, na kiugo kĩa Ngai kĩroiga, mũthamaki akĩaria na mũcayo na stress, tondu arĩ 50, ndoĩ kana njamba ĩ muoyo kana wayo ũrathirire oya ikio. No nĩ arĩ na kahopu kanini, tondu nĩ oĩ Danieli nĩ endete Ngai wake, na ngoro yake nĩ ĩraria ĩtarĩ na gĩkeno kĩingĩ, tondu gwakirwo nĩ akũmenya njamba ĩrarĩirwo hwaĩ, ũhoro wayo ũrathirire hwa. Koguo na gũtirĩ na mathiko ma Danieli, ona gũtirĩ na memorial. Koguo yarĩ double tragedy. Na nĩkĩ aretana na mũcayo, tondu ndaramenya kana Danieli ĩ muoyo, kana wĩra wake ũrathirire o rĩrĩa araikirio irima rĩa mĩrũthi. No Ngai witũ nĩ akinyaga mbere. Rĩrĩa ũcio mũriganĩtie, Ngai nĩ okaga mbere. Ona rĩrĩa ũkabangĩrwo, Ngai nĩ agakinya mbere. Akũbangĩri ũru magaconoka na mauga nĩ kũrĩ Ngai wa Gakundi, mauga nĩ kũrĩ Ngai wa nyina Kamau. Mũthamaki agĩkorwo na thĩna nginya agĩtanaga, tondu ndamenyaga riboti ĩrĩa gũcemania nayo. No arĩkia kuga Ngai ũrĩa ũtungataga, akĩigua mũgambo wa Danieli, mũthamaki ũrotũra tene na tene. Niĩ ndirĩ na wĩhio no ũmwe ngoretwo naguo, ona thĩinĩ wa ũthamaki na maũndũ marĩa wananjĩhokera, gũtirĩ mbeca irĩ ciora, ndirĩ ndoingumania, niĩ nĩ ndũrĩtie ũthingu, na niĩ mũthamaki nĩ ngũtĩaga na nĩ ngwathĩkagĩra. Kumbe Danieli arĩ na mũrũthi wa Juda thĩinĩ wake. Aingĩra kũrĩ mĩrũthi, mĩrũthi ĩgĩkorana, na mĩrũthi ndĩrĩaga mĩrũthi ĩrĩa ĩngĩ. Kĩũria ũcio ũngĩ mũriganĩtie, we wĩna mũrũthi wa Juda. Mũndũ ũrĩa ũtoragia ikio mĩrũthi-inĩ, no ũrĩa wĩna mũrũthi wa Juda, tondu mũrũthi wa Juda ararama thĩinĩ waku, maũndũ mothe makahorera. Danieli ararire akĩmĩthondeka njuĩrĩ mĩrũthi, mararire kũu akĩhoyaga agĩcokagĩria Ngai ngatho, ararire akĩhoera bũrũri wa Babylon, atĩ we Ngai watũtũmire gũkũ na gĩtũmi kĩega, andũ aya nĩ makamenya nĩ kũrĩ Ngai wa ma, na nĩ ũkamaruta ũkombo-inĩ. Danieli akĩhoka Ngai, Danieli agĩikara mũndũ mwega, Danieli ona mawatho marutwo ndagarũrũkire, tondu Danieli ndarĩ mũgarũka. Mũthamaki akiuga, kuma mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai wa Danieli, buroti ĩyo ĩikaraga, no kũgĩe Ngai wa nyina Kamau. Buroti ĩyo ũkomborete, no kũgĩe Ngai wa Edwin. Gũkĩrwo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩtĩagwo bũrũri ũyũ tiga Ngai wa Danieli. Werĩ, kũu ũrutaga wĩra no Ngai no aheo rĩtwa rĩngĩ, gũtuĩke kwĩna Ngai wa Gakundi. It is in record in the Bible that there is God of Daniel. He is the true God. There is no other God like him. Tondu nĩ aringaga ciama na morirũ, nĩ ahonokanagia na ũthamaki wake ũgũtũra tene na tene. Ngai wa Danieli. Kũu ũrutaga wĩra andũ mangĩigua wĩ mũhonoku angĩ mathekaga makeng'aũrĩra na makahũrana, tiga hae bae hae 10 ateng'ania ũyũ atĩ waigua kĩgeithio Bwana asifiwe nĩ acokirie, tondu ũrĩa ũgiaga andũ kũu ũrutaga wĩra. Rũcio mũriganĩtie, nĩ wega gũikara ta mwana wa Ngai. Andũ angĩ gũkũ cemani thoko na gũkũ ũguo matuka-inĩ, wamũgeithia Bwana asifiwe, habari chairman,
akahingĩra tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa ikaraga. Andũ mangĩigua kiuga amen, mangĩrigwo nĩ ndũ oiga amen. Tondũ maũndũ marĩa wĩkaga andũ acio mũikaranagia nao, ona angĩ moragia kana biacara yaku ya hara, ũmeherere. Mwathani arotũteithia wapendwa. Ngai arotũteithia gũtuĩka kĩrathimo kũrĩa guothe tũrĩthiaga. Ona tũtarĩ na mbia, wakinya handũ ũkaigua mũndũ akũria kaĩ wĩ mũhonoku. Because your presence with Jesus means a lot. No rĩu we nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoragwo wĩ mũũru we wĩ mũndũ mũũru biũ. Ũngĩhĩtio tĩra wĩra, andũ magũtinda kũu makenete. Makoria nĩ kũrwara mũrwaru na nĩkona ikare ka wiki gaka. Twambe tũgĩe na thayũ. Aca, mwana wa Ngai ndaikaraga ũguo. We ũngĩthiĩ rũtha nĩ andũ aigana makũhũragĩra thimũ nĩ gũkomisi. Ndũri ũcio mũriganĩtie wathiĩ rũtha rĩ, nĩ wethagwo. Ndũrĩ mũndũ ũngĩgwetha. Ona ũroraga thimũ yaku kaĩ thimũ yaku ethũkĩte. Thimũ ti thũku, nĩwe wĩna thĩna. No mũndũ kĩrathimo kũrĩ andũ a Ngai. Ũngĩtĩra mũthenya ũmwe, thimũ ĩthiraga mwaki nĩ ũrĩa thimũ iraingĩra. Ĩno yaingĩra wĩkũ, nĩkĩ ũtanoka, kaĩ kwĩna thĩna, ngũteithia atĩa? No we ũgũtinda mathaa matano nĩ magũtha, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ona kũburacwo ndũngĩburacwo. Tondũ wĩ mũndũ mũrũrũ. Ĩra ũcio mũriganĩtie. Nĩ wega gũcenjia. Na nĩ wega gũikara ta Danieli. Danieli agĩtwarana na Ngai na akĩonania wĩkindĩru ona mahinda ma thĩna. Rĩrĩa wĩ mũrwaru, macio nĩ makũmbĩ. Rĩrĩa gwaku gũtarĩ na thayũ, macio no mathĩna. Rĩrĩa ciana ciaku cianyua bangi na ciarega gũthoma, macio no magerio. No nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ngai ũgarũraga maũndũ. Augustine arĩ mũndũ mũũru mũno matukũ marĩa atũraga. Na nĩ agiĩte mami wao mũno. Na mami wao tondũ arĩ mũcatholic mũrũmu. Mũthenya ũmwe agĩthiĩ kanitha-inĩ, mũndũ ũkuĩte ngoro nĩ ũndũ wa mwana wĩtagwo Augustine. Na mahinda marĩa akinyĩte mũico na akiuga kuma ũmũthĩ ndigũcoka kũhoera mwana ũyũ. Tondũ wa ũrĩa ndĩrahoera mwana ũyũ noguo arathũkana na noguo aranjonora. Mũndũ nĩ akinyaga mũico, no mũini wa rwĩmbo aroiga andũ magĩkinya mũico wendo kinyaga, tondũ nĩ ũmomoraga mwena ũyũ ngiri na ũyũ ũngĩ ngiri 10. Praise the name of the Lord. Mũtumia ũyũ akiuma kĩgongona-inĩ athitĩtie gĩthithi na akiuga ndikahoera mwana ũyũ wakwa rĩngĩ, tondũ arĩ kũngera ngero, arĩ kũnjambithia, arĩ kũnjaũra nguo mũno. Na niĩ nĩ ndĩhokete Ngai. Na mahinda marĩa aumaga kanitha agĩcemania na bishop mũndũ ũmwe wa Ngai na akĩmũria nĩkĩ mama Augustine ũroneka ũtarĩ mũkenu. Akĩra ndungata ya Ngai akĩmwĩra niĩ ndĩ mũrakaru nĩ ũndũ wa mwana wakwa Augustine, na ndatua itua kuma ũmũthĩ ndikamũhoera. Nayo ndungata ya Ngai ĩgĩteithio nĩ Mwathani akĩmwĩra tiga kũmaka mwarĩ wa ithe witũ. Tiga kũmaka mwarĩ wa ithe witũ. Tiga kũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa mũrũguo. Akĩmwĩra mwana wa mahoya ndoraga. Inũka na thayũ nyina Augustine, no ũthiĩ ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ mwana wa mahoya ndoraga. Akĩinũka na kiugo kĩu atĩ mwana wa mahoya ndoraga. Na mahinda marĩa athire akĩinũka mũciĩ na akĩrĩkia na ũhoro ũcio na agĩeterera, Ngai akĩanjia kũruta wĩra, tondũ mahoya nĩ marutaga wĩra. Na Ngai agĩcemania na mwanake ũyũ warĩ mũndũ mũũru mũno, mũndũ wetigĩrĩtwo, mũndũ ũtathikagĩrĩria, mũndũ ũtaiguaga, mwana warĩ gĩtango. Mwana ũyũ agĩcenjia, akĩanjia gũthiĩ kanitha, agĩtigana na waganu, agĩtuĩka batĩrĩ na agĩtuĩka mwandĩki mũnene. Barĩ ya Katholiki ũngĩmoria makanitha marĩa metanagio na mwana ũyũ matingĩtarĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tiga rĩu kwao kũrĩa aciarĩirwo. Na nĩkĩo ũkoraga makanitha maingĩ ma Catholic magĩtwo St. Augustine, metanĩtio na mwana ũyũ wagiĩte mami wao mũno na agakinya mũico.
No father akimwira tiga kumaka mware wa ithe witu. Tiga kurwo ni hinya ni tondu mwana wa mahoya ndoraga. Andu akaratina ni tuhoete no gakinya muthia no gakua ngoro ukona Ngai ta taiguaga mahoya. Njukire gukwira atiriri kuma Ruiru. Mutumia wa mahoya ndoraga. Muthuri wa mahoya ndoraga. Mwana wa mahoya ndoraga. Kirererio hanini tu tondu Ngai ni arenda kuona wi mwikinderu. Kirererio hanini mwari wa ithe witu ndukorwo ni hinya tondu mwathani ni aroka gukurathima. Werwo tige kumaka tondu mibango iria Ngai enayo iguru riaku ni mibango miega. Mwathani atanyite gukwambararia. Mwathani atanyite uina rwimbo rweru. Mwathani atanyite gugwika wega. Rugama mundu wa Ngai na maguru maku tondu mundu wa mahoya ndoraga. Yenda kuhoya na inywe. Angikorwo wi hau no wende kumenyana na Jesu. Ndungigia na wikinderu utari thiini wa muruthi wa Juda. Ndungihota gutungata Ngai na ndungiikara wega. Ndungimena ungumania na uici no kora utari na Jesu. No riria ungitikira kugia na muruthi wa Juda thiini waku ndurigiaga na strain, nduristrainaga ugika wega. It will be automatic tondu mwana wa mahoya ndoraga. Angikorwo wina ivataro urenda tuhoe ukahaha. Hena undu urenda Ngai agwikire. Hena mundu murata waku urwarite uka turugame ithenya-ini ni undu wake. Hena undu wihokeire Ngai miaka mingi. Ngai ucio waririkanire nyina Augustine akimucenjeria muruwe agituika tungata nene. Ithuĩ turathoma ũhoro wa ũtungatĩri na maũndũ maingĩ tureka no nginya tuthome about Saint Augustine tondu nĩ atigire a mark onarĩ na past njoru. Ngai nĩ amũgarũrire tondu nĩ tha twaiguĩrĩirwo. Tũtiarĩega nĩ Ngai watũiguĩrĩire tha agĩtũthondeka tũkĩagĩra. Nĩ ngũteng'era thiĩ harĩ Jesu. Nego tengela die hale Jesu. Nego tengela die hale Jesu. Na dike so kana duda. Nego tengela die hale Jesu. Nego tengela die hale Jesu. Nego tengela die hale Jesu. Na dike so kana tuta. Kuri mathina utangiteithio ni thirikari ya county ona thirikari ya national. No nĩ harĩ mathĩna ũngĩteithio nĩ mwathani ũrĩa wakũmbire. Ndĩroiga wĩna ivataro na wĩ hau. Na nĩ harĩ ũndũ ũrehokera Ngai agwĩkĩre. Njoo hapa tuombe. No wende gũcenjerio mũtũrĩre nĩ mwathani Jesu. Ũtigage kũmũtungata ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩwe ndĩreta ũke haha nĩgetha umbũre Jesu atuĩke mwathani na mũrĩithia wa ngoro yaku na nĩgetha agakũhe muoyo wa imathĩ ĩno. Ihinda rĩu rĩa mabataro nĩrĩo twĩ thĩinĩ warĩo na tũtikũina rĩngĩ. Okorwo hena ũndũ ũrehokera Ngai njoo hapa. Ndũroka kũrĩ mũhunjia wa Ruiru tondũ onake na mathĩna no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ũcio warutire Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi akĩmũhonokia na akĩmwĩka wega. Ũcio nĩwe ndĩrenda ũkĩogomane nake acenjie mũtũrĩre waku. Ũcio nĩwe ndĩragwĩtĩra tondu wona akũnyita na moko make ũũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta moko-inĩ ma Ngai. Ũndũ ũcio ũrehokera Ngai no akũhingĩrie na akĩrĩrĩrie gwĩka tondu we ndahana mũndũ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩragwĩtĩra. Wĩ hau na nĩ ũragio nĩ mwĩrĩ waku na nĩ ũthiĩte thibitarĩ nyingĩ mũno na nĩ ũgeretie ũkaremwo ũka kwĩ Jesu tondu Jesu nĩ ahonanagia. Ucio mwathani Jesu niwe ndiragwitira tondu ngiuka kuri nie no wira wa tuhu. No woka kwi Jesu, Jesu ena hinya wa gukuhonokia na gugwika wega. Ningutengela
thiĩ harĩ Jesũ nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesũ nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesũ na ndigĩcoka na thutha. Kuhĩrĩriai haha mbere, kuhĩrĩriai. Angĩkorwo he mũndũ woka nĩgetha ahonoke, oe guoko igũrũ. Angĩkorwo woimĩra nĩgetha ũmenyane na Jesũ atuĩke mũhonokia na mũrĩithi wa ngoro yaku, inua mkono hivi nĩgetha amenye wewe woka kuhonoka. Kunaye? Sawa, tuamini kanisa na tuombe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, tondũ we wĩ mũrũthi wa Juda. Twagũcokeria ngatho nĩ kwaria na ngoro citũ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũgambo waku, tondũ mũgambo waku Ngai wĩ muoyo na nĩguo tũtũũragia nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũihũrĩra kiugo gĩaku. Na rĩu Mwathani twainũka tũgarũrĩtwo nĩ kiugo gĩaku. Na rĩu Mwathani tũgũthiĩ kiugo gĩaku gĩkĩrutaga wĩra thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ, tondũ kiugo gĩaku gĩkaga maũndũ manene. Kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ Ngai ũkĩũmba igũrũ na thĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu Mwathani nĩ ndaria kiugo gĩaku ũrĩa ũkũndũmĩte. Na rĩu Mwathani nĩ ũrenda tũtuĩke akristiano, ahonoki, ciana na andũ aku makwendete na marĩ na wĩkindĩru. Tondũ rĩrĩa tũkagerio na tũtorie magerio, wauga nĩ kũrĩ na thũmbĩ ya muoyo ũgatũhe, tondũ nĩ ũtwendete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kiugo gĩaku Ngai gĩtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Kiugo gĩaku Ngai nĩ kĩriũkagia maũndũ marĩa makuĩte. Kiugo gĩaku Ngai kĩ hinya, nĩ gĩkĩraga hinya arĩa morĩtwo nĩ hinya. Kiugo gĩaku nĩ kĩheaga arĩa matena kĩĩrĩgĩrĩro, gĩkamahe kĩĩrĩgĩrĩro na makagĩa na ũriũkio mwerũ. Mwathani, ũkohũre kiugo gĩaku mũhũri. Ariũ na arĩa ithe witũ nĩ moimĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, na moka tondũ nĩ moĩ wĩ Ngai mwene hinya wothe. Maririkane Mwathani, matinaumĩra kũrĩ athuri a kanitha, matinaumĩra kũrĩ mũhunjia, no moimĩra kũrĩ we mũmbi wa igũrũ na thĩ, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Wĩtagwo Ngai mwene hinya wothe. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ magegagia ngoro citũ. Twahoya mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ũririkane wapendwa aya, makanyiha magagũturĩria maru, makarĩra maithori ma mwĩrĩ na ma ngoro. Mwathani, ririkana kĩrĩro kĩao, ũrĩa waririkanire mbarĩ ya Isiraeli no kĩmokĩra ũkĩmeka wega. Ndahoya ta ndungata yaku ũkĩrĩ andũ aya, mĩrigo ĩrĩa yothe makuĩte nĩwe twarehera, tondũ kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa Thaburi, we cast all our burden to you, for you are so caring and so loving. Abba Father, this afternoon we want to cast all our burdens unto you, for you are so caring, O Lord. Have your way, King of all glory, in the name of Jesus. Mwathani Jesu acera kwa Maria na Martha thĩinĩ wa John 11 mũhari wa 40, ũkĩra Mary na Martha, only believe and you will see the glory of God. This afternoon, Abba Father, we believe in you and we are waiting to see your glory upon our lives, because you are God. Ukimera obayo gwetekia na nĩ mũkuona riri wa Ngai, nĩ mũkuona ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ ndungata ici nĩ cietĩkĩtie Jesu, ũkĩriũkia Lazaro, makĩona riri waku. Ndahoya maũndũ marĩa makuĩte kũrĩ wapendwa aya mariũke nĩgetha mone riri waku. Mwathani, reke marihoya ihinda rĩngĩ mahoya-inĩ ma district kana thĩinĩ wa kanitha, moke marute ũira moiga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makwĩhokire Ngai na ndwamaconorire nĩ wamokeire. Mwathani, no megũka gũcokia ngatho tondũ nĩ ũkũmarathima. Nĩ twamarathima mũthenya wa ũmũthĩ, twoiga mĩtũrĩre yao nĩ yanjia kũgarũrũka. Mwathani, twanyitanĩra nao na nĩ twetĩkia rĩu nĩ manjia kwĩgwatĩra irathimo. Ciama na morirũ nĩ irahanĩka mĩtũrĩre-inĩ yao. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo.
nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ Mwathani. Ririkana athuri a kanitha, ũmarathime na wĩra mwega mararuta rũgongo rũrũ. Mahe ũũgĩ na ũmenyo, mahe good health, mahe mĩaka mĩingĩ ya gũtũũra magũtungataga, na kũrĩa marakũbatara Ngai rĩrĩa manogoka makuaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Marathime hamwe na family ciao. Thengiũ nĩ tondũ wa atongoria othe a kanitha ũyũ, our deacons na atongoria othe, marathime no meke wega. Thengiũ nĩ ũndũ wa members aya, nĩ marũgamaga na wĩra waku Mwathani, na rĩu tondũ nĩ matiragĩrĩra wĩra waku ndũkagwe, Ngai nawe tirĩrĩra family ciao, tirĩrĩra mawĩra mao, tirĩrĩra ciana ciao, meke wega. Arĩa matarĩ na school fees nĩ ũkũmaringĩra kĩama na ciana nĩ igũcoka thukuru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe ihinda rĩa gũikara na ciana citũ, na rĩu tondũ kuma rũciũ nĩ megũcoka thukuru. All borders nĩ twamahoera Jane Masses magĩcoka mathukuru marĩa mathomagĩra, na twahoya ũtugi waku matũrie nginya mid term rĩrĩa tũkona na moka mĩciĩ. Na arĩa mathiaga rũcinĩ na makainũka hwaĩ-inĩ, onao maharĩrĩrie Ngai na mahe favor magĩthoma, na mid term ciana citũ cioka no tũgagũtĩa na tũgũkumie. Twamendithĩria mahinda mega gũthoma, makorwo me ciana ciathĩkĩte, ciana igũtĩa arimũ, ciana igwĩtigĩrĩte na igakwĩhoka. Nĩ twamakaba na thakame ya gatũrũme na twoiga thĩinĩ wa ciana citũ, gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ gĩkaria tiga kĩgongona kĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ twarathima ciana citũ igĩcoka thukuru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkwenda kwambararia parish ĩno ya Karatina moko-inĩ maku. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ hamwe na family yake. Rathima ndungata yaku, thiĩ na mbere na kũmũitĩrĩria maguta ma Roho waku Mũtheru, no thiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Nĩ twamũrathima kũrĩa arĩ, na nĩ twamũhoera ũhotani mũtũrĩre-inĩ wake. No tũme parish ĩno ĩkũre mũno, tondũ nĩwe wĩ gũkũ rũgongo rũrũ ihinda rĩrĩ. Kĩrĩa gĩothe arabatara ũmũhe, na nĩ twamũhoera gĩkeno kĩa ũhonokio gĩtuĩke hinya wake. Rathima elders matuĩke kĩrathimo kũrĩ we, onake mũrathime atuĩke kĩrathimo kũrĩ elders yake na kũrĩ kanitha wothe na kũrĩ parish ĩno. Twagũtĩa nĩ ũndũ wa mũhunjia wa parish ĩno, twamũneana moko-inĩ maku. Rathima ndungata yaku no mĩke wega. Mwathani ndũkanariganĩrwo nĩwe. Wĩra ũrĩa arutaga agĩthomithia irathi, wĩra ũrĩa arutaga manyitanĩte na mũtungatĩri na athuri a kanitha, nĩ twamũhoera ũhotani na twamũhoera favor na twamũhoera kĩrĩa gĩothe arabatara ũmũheage, tondũ nĩ ndungata yaku. Rĩrĩa orwo nĩ hinya ũkamwĩkĩraga hinya, rĩrĩa akinya mũico ũgokaga ũkanjia nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Parish ĩno nĩ ĩrathiĩ kũraya tondũ we Ngai wĩ hamwe nao. Nĩ tũkwenda kũneana project ĩyo ya mwaka ũyũ mbere ya kanitha ũyũ. Project ĩno Mwathani nĩ ĩgũthiĩ through. Andũ aya kĩoneki gĩkĩ mena kĩo nĩ gĩgũkinyanĩra, tondũ Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene thahabu na fedha nĩ ũgũtongia andũ aya, na nĩ makũruta indo cia kũrũgama na wĩra waku. Ona mweri 23 Julai magoka na makĩria ma 100,000, tondũ andũ aya nĩ ũkũmarathima no meke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Guoko gwaku Ngai gũtũnyitĩte, ithuĩ tũrĩ makĩria ma hotani. Thengiũ nĩ gũtwĩka wega, thengiũ nĩ gũtũrathima, thengiũ nĩ gũtwarĩria. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio mũnene, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo twahoya, ona ningĩ twetĩkia. Amen. Pigia Yesu makofi. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thiĩi mwĩgwatĩre ciama cianyu. God bless you. Nĩ wega, nĩ mwarathimwo. Rekei tũhũrĩre mũhunjia witũ rũhĩ. Ũguo nĩguo Ngai arera makanitha. Thengiũ mũhunjia witũ, Ngai witũ athiĩ na mbere na gũkũrathima na gũkũhe ciugo nyingĩ nyingĩ cia kũheaga ciana cia Ngai, na nĩgetha magatuĩka kũrathimwo na magatuĩka kwenda Ngai makĩria. Wacoka ũtũgeithanĩrie. Nĩ ihinda rĩa mũhothi na tũgũtongorio nĩ Mrs. Mũrĩithi. Tithe egũka hamwe na mũhothi ũkĩingĩra, koguo tũririkane andũ mena tithe egũka mũhothi ũgĩtonya. Deacons mũngĩre haha nĩgetha tũrĩkie ũndũ ũyũ narua.
gutega otadwariga yawaro oraya nagere idima weniwe maema moyo unyotare kora yakwa wembogate wagutura ukeunie ngoro yakwa kwenda gucemania nawe inagetarwa jakubu inagetene kwonete koro kimenya gukena kwenda gucemania nawe inagetarwa jakubu inagetene kwonete koro kimenya gukena weniwe maema moyo unyotore ngoro yakwa wimugate wa gutura uniunie ngoro yakwa Jesu dumorera idima tole wekire agai niguo moyo wakwa tole tawakana kagai Jesu dumorera idima tole wekire agai niguo moyo wakwa tole tawakana kagai weniwe maema moyo unyotore ngoro yakwa wimugate wa gutura ukeunie ngoro yakwa kwenda gutwarana nawe inagetarwa jakubu inagetene kwonete koro kimenya gukena kwenda gutwarana nawe inagetarwa jakubu inagetene kwonete koro kimenya gukena weniwe maema moyo unyotore ngoro yakwa wimugate wa gutura ukeunie ngoro yakwa Jesu dumorera idima tole wekire agai niguo moyo wakwa tole tawakana kagai Jesu dumorera idima tole wekire agai niguo moyo wakwa tole tawakana
Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Andũ arĩa mena taithi marehe na makĩrehaga niĩ ngũhoera mũhothi njĩtagwo Mĩrĩ wa Mũrĩithi na Kristo mwana wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia ngoro yakwa ndĩna thayũ na gĩkeno gĩake. Ndona arĩa mena taithi nĩ makinya, rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, we ũtũũraga muoyo na ũtũũraga tene na tene, nĩ tuoka o rĩngĩ gũkũgoca nĩ ũndũ indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku Mwathani, na nĩ ũtũrathimĩte nacio Ngai mwega na mũtugi. Imwe nĩ iheo ici ciarehwo ta mũhothi wa ndũire, na nĩ tũgũciambararia na kũrĩ we mũndũ wothe waruta, tũkahoya ũcirathime ũciamũranie na iria twatigia mĩhuko itũ, ici ithi ikarute wĩra wĩna mũtararĩko mwega na wĩra ũgwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani, na ciria twatigia ũcirathime na ũtũtheremie, na nĩgetha Ngai mwega na mũtugi tuonage hĩndĩ ciothe indo cia gũka nyũmba yaku nacio Ngai mwega na mũiguatha. Nao andũ aya marũgamĩte haha Ngai mwega na mũtugi nĩ marehete icunjĩ cia 10 Ngai ithe witũ kũringana na watho waku Ngai mwega na mũtugi, na tondũ nĩwe ũraugire atĩ tũrehe Ngai ithe witũ gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku, na atĩ nawe nĩ ũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ na ũtũrathime Mwathani, ona ũtũkanĩrie memenyi Ngai mwega na mũtugi. Hingia kiugo gĩaku igũrũ rĩao nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani, na arĩa mangĩkorwo matinahota kũrehe nĩ tondũ matiuma Mwathani, no tũramambararia na kũrĩ we Ngai ũtũũraga muoyo, tũkahoya ũmarathime nacio na ũcoke ũmahe ũũgĩ wa kũmenya kwĩrutĩra na kũheana nyũmba-inĩ yaku theru. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ nĩ watwarĩria na kiugo gĩaku kĩ muoyo, kĩrogĩa na handũ ngoro-inĩ citũ tũtuĩke a kũhingia kiugo gĩaku Mwathani. Tũrũgame wega na matũtigae tũtegũthingitha Ngai mwega na mũtugi, na nĩgetha baba wa matu-inĩ nawe wona tũrũgamĩte ũguo wĩtĩkĩre kwĩonania thĩinĩ witũ. Nĩ twerekereria harĩ we Mwathani, tũkiumagara kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ, ũtũrathime na kĩrathimo gĩaku, ũtũikarie na ũtũmenyerere Ngai ithe witũ maũndũ-inĩ marĩa mothe me mbere itũ Mwathani. Twahoya kũnyitwo guoko nĩwe, ũtũrorereirie Ngai ithe witũ destiny ya ũmwe witũ nĩ ũndũ wa tha ciaku. Na rĩu nĩ twerekereria harĩ we Mwathani tũkĩmenya nĩ ũguo na nĩ ũgũtũhingithĩria o rĩtwa-inĩ yaku nera mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ, naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Nĩ wega nĩ hau twakinya mũthia wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Njeri wa Njigua, nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia, anjikarĩtie ndĩ na thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Hau nginyĩte ti niĩ, ngamenya nĩ hinya wake. Tũgũcokia ibuku Refestry na rwĩmbo ici njerũ 163 na ici ngũrũ 126. 163 na ici ngũrũ 126, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Gweki gũthira ya roho